twakwara ukamurugo niyukaubera Asante wega liburuletio murugutuo Tito washai agisheni roi kimukijira no igua wega ngoro muri kwetu ya kuona ya gukijira unasikia mzuri si ndio ndio ukiri wa fata sisi wote ni familia moja good thaishi ya ditawe galashigana laiko minanu Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM ko getha mũndũ uko kĩhoithie thaa ici oro rĩu getha ndungata ya Ngai agĩkinya kũndũ gũkũ ithuĩ no kũmagara tũriumagara si ndio ndiko tũrĩkĩtie maũndũ maitũ ndungata yoka rĩ ndungata athiĩ na mbere na gwĩka atĩa ndungata ya Ngai yoka athiĩ na mbere na tabarĩra ĩwega si ndio ũrikana kĩrĩa na igongona mũthenya wa Sunday rĩngĩ yũkĩte tisi wote tutaenda kũrĩa Karen
Sisi wote tunaenda, lazima tumshikilie, ni brother yetu. Halo Inoro. Jambo. Aya, kisha kapotea. Halo Inoro. Kuna tukienda honana gwathi muigirira tu. Ole kujitukia thimu akihoithi ali sisi tutakuwa tuko sawa sawa. Halo Inoro. Hana Tom. Pastor Gatifa. Oni Pastor Gatifa wagita ukuma gukuruburi na tondu ya muhuro. Reke tuhoe. Tuhoe dadi. Joke ni wari toria Jesu. Nitwagutia muno rucini rwa umuthi. Yes. Nitwakwambararia muno uri ogitini giau kia unene. Ugogoci na ngumo ciothe ni ciaku. Uthamaki munene kuonanwa umbie na muhano waku. Ni undu wa gutwenda. Muthamaki wa thamaki kigongona kia matu-ini. Twacokia ngatho ni undu wa uguo urathanirie na ithue noguo atwarahura na thayu. Ni aingi muno marakomire tugikoma na batinarahuka. Aba muthingu kigongona kia matu-ini o toria turaga muoyo. Turenda kuoya moko maitu na iguru tugigutia na tugikwihihiria ona tugikwambararia. Tukiuga we munene na gutire ngai ungi uhana tawe. Uthamaki wa thamaki o toria turaga muoyo. Ni thengio Jehova Ngai wa kigongona ni undu wa arangĩri aitũ arĩa makoragwo magĩtũrangĩra Jehova Ngai ona ni undu wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũthingu nĩ twetia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ona ta rĩu tũtigĩtie mwaka ũmwe na nuthu nĩgetha gĩthurano gĩkinye. Mũthingu twahoya campaign ciĩkwo na thayũ na twahoya roho waku mũtheru aharũrũke thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩgetha campaign iria Jehova igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Hinya waku na ũnene waku ikorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ twaregana na ũitangĩki wa thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. He atongoria aitũ ũũgĩ arĩa othe marenda gũkarũgama itĩ Jehova itĩ itiganĩte Jehova Ngai. Mũthamaki twakũhoya ũkamahe ũũgĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũrahoera redio ĩno ya Inoro. Mũthamaki wa thamaki tũrwo mĩgitĩrĩte no tũrĩa mĩrangĩte na njĩra nene. Ona Njomo wa Nyathira nĩ twakũhoya akiumagara umagaranie nake na thayũ. Amemerekia arĩa othe matangathaga thĩinĩ wa redio ĩno ya Inoro FM kĩgongona kĩa matu-inĩ twamaiga moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Macambĩki mothe o kũrĩa marĩ nĩ twamaneana na kũrĩ we. Silent listeners nĩ twamaneana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakũma roho wothe wa nduma na ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa ũingagĩrĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aba mũthingu mũthenya wa Sunday kũrĩa tũgũthiĩ makanitha matiganĩte. Aba mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova twetia roho waku mũtheru. Jehova tũgĩthiĩ kanitha Jehova reke tũtige gũtwara mĩĩrĩ tu Jehova no reke nginya ngoro citũ na roho waku mũtheru athiĩ na mbere na gũtũtongoria na nĩgetha marĩa mothe tũrĩkũhoyaga Ngai wa kĩgongona ũgatũhingagĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki nĩ twaregana na roho wa Saitani. Reke kanitha ciaku irũgame wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke tũgĩgũtungata Ngai roho waku mũtheru akoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoera atungatĩri othe twahoera acirika othe mandikoni mothe na andũ othe matongoragia thĩinĩ wa makanitha matiganĩte na twametĩria roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthingu ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene twahoera arĩa arũaru twakũhoya ũmahonie Jehova na nĩgetha kũrĩa guothe kũratura Jehova Ngai wa kĩgongona gũtige gũtura thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthingu nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku tukiuga guthera niwe Ngai. Ona mũturi wa mwĩrĩ wake ingĩra Jehova Ngai ũmũrangĩre na ũmũgitĩre Jehova agĩtũtongoria nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai wa kĩgongona thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Mũthamaki wa thamaki twahoya roho waku mũtheru agĩe nake Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩgongona na twakinya hwaĩ-inĩ twĩna thayũ waku na tũgũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe kiumia kĩega ona rĩu tũragĩtiriha nĩ twagũcokeria ngatho na twauga ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba. Rĩu wa mũthingu Jehova twahoya na magĩtĩkĩtie nĩ waigua ona kũhingia nĩ ũkũhingia o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu arĩ we mwathi na mũhonokia wa ngoro citũ twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Thank you muno Pastor. Njomo wa Nyathira reke ngeithie andũ erĩ. Mageithie dadi. Ngeithie Ndama wa Karatu. Ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Gĩtau wa Gatarwa kana nĩwe baba egũkũ bũrũri wa Mũguma. Na njoke ngeithie Amini nĩwe ũthondecithagia mabara gũkũ.
na Jerry wa JN kuria Darugo ucio ni Pastor Gatiba wa Gitau. Asante sana ndutinde wega na ugie na muthenya mwega wiki ina thimo cia Ngai. Ndacokia ngatho. Asante. Sawa. Tena ikinya hoti rutangajani na ndairia thiko gutiga moko-ini mega mandungata ya Ngai muturi wa muiro na igongona muthenya wa Sunday ya metamayo tolikananie na aya tene tũgathiĩ kũmũnyitirĩra sindio amerire godathie ugwono aya ũgĩna kĩndũ gĩgũtwo wiki njega ndainũka kũrĩa gwitũ Ndumbe na ũgũthiĩ kũrĩa kũndũ gwitũ Kirinyaga County. Bye bye and bye bye for now. Itago jomwanyira muthenya wa rũciũ tucemanie thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria twĩna Joy wa Macari. kematire aro maikaragie komutigogu asiana cia ngoriai amunda mutiga werore Joy nĩngũthaitha abai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rĩnyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aro maikaragie nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nginyĩte itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aro maikaragie rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ agĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio aguĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aro maikaragie gũtirĩ ũndũ tangaja horo nĩ mũheane wakũigua nĩ igue wakũrega ikare wĩũria ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo gĩcoka hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aro maikaragie ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aro maikaragie
Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Johorane na mosukane Ui barenatia mwere kana dakame Jesu wewe hinya wakwa negotoria Woi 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 kai wakwa madani wa igoro Igwe hoya yakwa Jesu ngekohoya Thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Tuko kiega kia ohanokio Gakoka odigude upege dori Woi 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 kai wakwa madani wa igoro Igwe hoya yakwa Jesu ngĩkũhoya Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ Oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Tondore mwega neo mereyo Kajera bareno tia kwande yaku Woi wengewe watora ngeire dukata siatene Jesu wapokao hube utorandia Woi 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 kai wakwa madani wa igoro Ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya nĩ maigua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya oya muoyo wakwa ndũkanore mwathani igua ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na mwisho nĩ ũhoro wa kũrĩkania na mweri wenana na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ngũnyitia ũgeni na mbere wa mũkĩre ngeithi cia wendo wa mwathani arogocwo ũkĩrĩ mwega ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona wĩ nja ya bũrũri ona wĩ silent listen na indĩ mwega ndina kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire akahonokia ona ningĩ akandũria kuma kwĩrĩgana aũnjĩtĩkĩrie rĩu ngũnyitia ũgeni na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ mũhotheres gĩatheres gĩcunjĩres mehiares mategares na irathimo vu wa kĩmũrĩ kĩa inoro Ngetwa bwana wa inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũgatwambararie tũgoce tũtĩe twĩre mwathani nĩ agĩrĩire tũmũcokerie ngatho nĩ wa kwĩhokwo nĩ mwega na nĩ mũtugi rĩu ona ũngĩikara thĩ wambie gwĩka mathabu ũrore harĩa mwathani akũrutĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mweri ũyũ wenana nginya rĩu tũraũrĩkia nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai akoragwo arĩ mwega Ngai akoragwo arĩ mũtugi Ngai akoragwo arĩ mũiguatha Ngai nĩ arĩ hinya Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake Ngai nĩ atũrũagĩrĩra ona arokũrũhĩra na arokũririkana ona marahũkio mere nĩ gũkĩire na gwathererũka nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũingĩra thĩinĩ wa gĩthomo tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya ona twambararie watheru na twĩre mwathani nĩ wega
na no tuine rũrĩa rwa Beni Gĩthai nĩwe ũnjĩkĩire ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno. Oh yes, haleluya na karibu sana. Rĩu tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe marũngoni matano ma kanitha mũhothres wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ na wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Maandĩko marĩa megũtũtongoria ĩni ona tũgĩthatha kũrĩkia mweri wenana na kũingĩra mweri wa kenda marĩ thĩinĩ wa Isaia 40 mũhari wa 28. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua. Nĩwe ndĩrarĩria we, nĩwe ndĩrera we, nĩwe ndoka kũririkania. Anga ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya kana akanoga. Haleluya. Ona ndahana mũndũ wa thĩ, ona ndahana ta ithuĩ, nĩtũnogaga, nĩtũragwo nĩ hinya, nĩtũkinyaga mũico, ona to ũguo ningĩ nĩtũrigagwo tũkũrora nakũ. Maũndũ nĩmokaga magatũteng'eria, maũndũ magatũhanyũra, mũtũrĩre nĩũtũritũhagĩra, nĩtũkaga tũtitikĩte maũndũ maingĩ, no ta maka Ngai ndahana ithuĩ. Kana we nĩ ũrĩ waigua Ngai hanogete nĩgũtũhonia, nĩgũtwĩkĩra hinya, nĩgũtũmĩrĩria? Ngai ndarĩ anoga nginya nĩgũtũkĩria, Ngai ndarĩ anoga nĩgũtũrũĩrĩra, Ngai ndarĩ anoga koiga rĩu nĩ anoga rĩu, ona nĩ anogio nĩ thĩ nĩarĩkania nayo atĩ gũtikũgĩa mweri, gũtikũgĩa njata, gũtikũgĩa riũa. Ngai ndarĩ anoga koiga atĩ ĩhĩ ona gũikarĩ ũguo rĩu nĩndarĩkania na maũndũ. Aca, nĩ tondũ ũhoro wake we ũrĩa amenyaga, kana ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro wa Ngai ndũngĩtuĩrĩka. Rekei twerekererie kwĩ Mwathani, rekei tũrekererie Mwathani. Ta makona mathĩna maitũ nĩ amoĩ, Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ ahotaga mothe, na ndarĩ anoga na ndahana mũndũ. Ngai ũyũ rekei tũmwĩrekererie, rekei tũmwĩhoke mũno, rekei tũmũhoe mũno makĩria, rekei tũmũtungate mũno makĩria, rekei tũmweterere mũno makĩria, rekei tũmwĩhoke mũno makĩria, rekei tũmwĩtĩkie mũno makĩria, rekei tũmũrongorie mũno makĩria, rekei ona rĩu to ndarĩ anoga. Ta maka rĩu twĩ mũico wa mweri wenana tũraingĩra wa kenda, ndarĩ anoga. Ta maka ndanogetio nĩwe, ndanogetio nĩni. Thiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmweterera na kũmwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Onawe ũkinyĩte mũico nĩũraigua hatĩkĩtwo nĩ maũndũ na mbarĩ ciothe, atĩ ũka Jesu kanĩ ngwetereire, ũka mũthĩ ũĩokirĩrĩria ngoro yakwa, mĩiyũri na thayũ nĩguo Baba ndori mothe ma thĩ. Na no egũka na no egũtũteithia tũtoranie na tũhotane. Ndĩra twĩtĩkanĩrie hamwe twambĩrĩrie kanitha wa Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno, nĩtũgũkũgoca Ngai, nĩtũgũkwambararia na tũgũkumia tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ hinya, wĩ mũnene, wĩ wa magegania Ngai. Nĩ ũtoranagĩria andũ aku, nĩ ũmahotanagĩra. Ta maka Mwathani, na nĩma ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ, atĩ kuona nĩ watwarahũra, watũhe mĩhũmũ, watũma tũkorwo ho, tũke tũrĩkĩrĩrie wega mweri wenana na ũhotani, ona tũingĩre mweri wa kenda na ũhotani ũngĩ mũnene. Nĩtũkũnyiha mũno na tũkireki mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, ona tũtumbetheke na twĩrekererie kũrĩ we Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani. Tũkwenda kwehera na kumbũra mehia maitũ na kwĩrekereria mbere yaku Mwathani Ngai, nĩgetha rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũthamake. Roho mũtheru wa Ngai gĩ hamwe na ithuĩ, thakame ya gatũrũme ka ũthingu ũrogĩa igũrũ ritũ, na nĩgetha rĩu gũthiĩ na mbere Mwathani tuo moko-inĩ maku ũtũtongorie, ũkorwo tũrute, ũkorwo tũkanie, ũkorwo tuonie njĩra, ũkorwo tũnyite na guoko gwaku hinya, ũkorwo tũrũĩrĩre, ũkorwo tũhotanĩre. Nĩtũkwehera mũno na tumbũre mehia maitũ, tũgũthaithie tũthambie na thakame ya gatũrũme. Mwathani nĩtũkwenda rĩu kwĩrekereria na kũrĩ we na maũndũ maitũ mothe marĩa matwĩgie na matũkoniĩ, marĩa matũthĩnĩtie na magatũritũhĩra, marĩa matũnogetie na magatũhatĩrĩria. Tweneana na kũrĩ we Ngai, mbara ciothe ũtũrũĩrĩre Mwathani Ngai, ũtũhotanĩre, ũtũnyamarũre, ũtũrĩithie, ũtũgitĩre Mwathani Ngai. Rĩu twĩ moko-inĩ maku, we ũtanogaga, we Mwathani Ngai, gũtarĩ ũndũ ũtoĩ ona ũtamenyaga. Rĩu Mwathani gĩũke na nĩgetha we ona ũthuthuragia ngoro citũ, ũtũtongorie na ũtũterebe. Rĩu aya othe megũkorwo mĩtambo-inĩ Mwathani, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ciana ciake, gĩothe tweneana na kũrĩ we Mwathani.
twikwihoka muno makiria ati ona muico-ini uyu na tukiingira mweri wa kenda ni gututogia ngoro mwiri na meciria na mihuko twigomania muturire o Ngai maundu maitu ni mekwagira muturire witu ni ukwagira ni ukwarahura mwihoko mweru Ngai Mwathani Ngai ni tondu withana wi hinya na wi mutugi riu twakeneana na kuriwe Mwathani Ngai na nigetha tutongorie no tutereve rũnanie ndungata yaku ndaho ya kũnyiha njaguo we onekanwe ũhũthĩre Mwathani ũtorĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩte kĩndũ gĩaku kĩega gĩa bata nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku rĩu tweneana na kũrĩ Mwathani Ngai ũtwarĩrie na ũkorwo hamwe na ithuĩ tuona othe meũka mĩtambo-inĩ na megũtira mĩtambo-inĩ yothe tweneana na kũrĩ Mwathani tũkĩrĩkia kanitha ũyũ tuge nĩ tũkuonete nĩ tondũ tũgũkorwo tũgomanĩte na hinya waku na ũgatũringĩra ciama nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ hinya thengio Ngai rĩu ũgĩikara na ithuĩ na ũgĩtwana na ithuĩ na ũgĩtũhotania na ũgĩtũrũmbũiya o mũndũ rita rĩake ona ũkĩgocithia na ithuĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho ũgaimeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na karibu sana. SMS yakwa nĩ raruta wĩra 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro Keikana @Mũturu wa Mũirũ kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored ona arĩa silent listeners ona arĩa mekũrĩa kwa YouTube karibu sana ona arĩa mwĩ diaspora othe karibuni tutwarane wega tumanĩrĩrie wega twĩkĩrane hinya hamwe ona tũthi na mbere na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũgoca Mwathani na tũmwambararie na tũkũmũkumie mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM kanitha wa Kimũrĩ tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimũrĩ kĩa Inoro na Mũturi wa Mũirũ wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja twĩ Kiambu Town Kiambu Post Office House ground floor kũrigania na stage nene ya matatũ ya Kiambu tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Njabi Kiambu karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana nĩ kanitha wa Kimũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ marũgo matano
ma kanitha wa Kimuri kia Inooro. Irungo ria mbere wi bara, wi nyumba, wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inooro. Ni nagutangire uguo igire gukwira Ngai utanogaga uyu toragwo ni hinya uyu takinyaga mwisho uyu utanogagio ni ithuo na twamwita haha. Karibu sana na nigetha tuthi na mbere na kanitha o muhothres geathres gecunjeres mehiares mategares na irathimo fu wake Kimuri kia Inooro njitagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru. Rekei twire mwathani ni tukuwi muno mwathani kana tiguo Charles Wachira ni tukuwi. Oh yes. Kimuri kia Inooro FM ni muhothires, gicunjiles, mategales na giathiles. Nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ thengio Charles Wachira agũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩ tũgĩ na ũtana tũkũĩ mũno mwathani wĩ hinya wĩ mũnene wĩ mũtugi wĩ mũigua tha
na ndio naginya kana gifundi wa Kanyanya-ine Diva Mike Brown Kariuki Mwangi Augustine Mwas onatavitha kama othe marajira memita boine ya Inoro Chausi Jogo na George ni damuona ona mudogo eto Gladys Wade to all the way from USA Benjamin Nyaforo asante sana ona Wanyoike ona Samuana Ivasha Mirera thegio na Riria Nibuthia na Bushi mwene kia mutugo thegio muno na toguo ningi Ngai utarikagwo itherũ nĩ arĩ hinya nĩ arĩ tha nĩ mũnene nĩ mũtugi na nĩ mũigua na Gerard Maishino ndamuona kũrĩa kwa ndungata ya Ngai mũtũrũ wa Mũirũ blessed and favored asante sana tũgĩthiĩ wega na mbere ona tũkĩhoka Mwathani asante sana tutwaranite wega na tugathiĩ na mbere ona Philip Kamani ndamuona na jeshi othe ya nduthi ya Zimmerman one can stage asante sana ona Muthee Mwangi Njogo wa Ishagashiro tetu thegio muno makiria asante sana na nĩ arajĩra atĩ mũthenya wa Sunday ũkĩte mweri 7 mweri wa 9 nĩrĩo ndungata ya Ngai agatuĩka full PCA church minister ĩni na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ minister of order word and sacrament asante sana kũrĩa PCA Karen Church kuria na the hub na karibu sana ona Muthee Mwangi Njogo wa Ishagashiro ona ndona Muhesh Susan Mobi kana Su akajira salamu kwa APC kio githora 45 and Muhesh Jo Kamau thegio tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na tukĩra Mwathani nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ Ngai ũtwĩhokete Ngai ũtwĩtĩkĩtie ndaringagwo itherũ ona wĩnja wa bũrũri ona silent listener karibu tũmũrĩkĩrwo hamwe na tũtwarane hamwe na tondũ Isaia 40:28 atwĩra ũrĩa Ngai mwĩhokeku na ũrĩa arĩ mũnene na ũrĩa arĩ hinya na ũrĩa atanogaga na ũrĩa ekaga maũndũ maingĩ na manene rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ tũmũtwarĩre maũndũ tondũ ndanogaga nĩ tũmũrekererie maũndũ nĩ tũmũtwarĩre maũndũ nĩ tũmwĩre maya tũkuĩre nĩ tũmwĩre maya Mwathani tuĩre nĩ tũmwĩre Mwathani maya tũrũmbũĩrie ĩni na nĩkĩo Mathayo 11 mũhari wa 28 Jesu aratwarĩria atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wakĩnoga nĩkĩ watinda ũtitikanĩtie maũndũ watinda ũkuanĩtie maũndũ nĩkĩ watinda nginya wĩnogetie nĩkĩ watinda nginya ũthecete ngoro yaku ihoru nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma no maithori no kĩrĩro nĩkĩ kĩratũma no gũteta no gũcaya twakĩrwo mĩrigo ĩyo yothe rĩ mathĩna macio mothe twĩnamo rĩ maũndũ macio matũgĩteire hinya rĩ mũico wa mweri wenana rĩ na mahinda-inĩ maya rĩ tũmoe mothe mathĩna mĩrimũ mĩnyamaro mĩtangĩko ona kĩeha ona kũritũhĩrwo nĩ mahũndũ ona ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre tũtwarĩre Mwathani na nĩ agũtũhurũkia mĩrigo ĩyo nĩ agũtuĩra mĩrigo ĩyo nĩ agũtũrũmbũiya nĩ agũtũhotanĩra na nĩ agũtũteithia kana tiguo Nancy wa Werũ nĩ nyonete oh yes oh hallelujah nĩ kanitha wake mũrĩngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũtũrũ wa Mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nane mawege munene ninyonete wega waku no kirereria waku otugi no wendo waku nanie goye shokiri aku niguo nderute nawe gokirereria ginya gainoka we fafa ni weranĩire arĩa marĩ ngwetagĩrĩra marĩ ũmbũkaga ta nderi mathiage na matinoge tondũ wĩ hamwe nao gĩkeno gĩaku nĩkĩo hinya wao nĩkĩo ndoiga ninyonete wega waku no kirere waku otugi na wendo waku niĩ ngoye shokiri aku nĩguo nderute nawe gũkirereria hinya ngainũka kinyũrũrio na ũkĩregwo nĩ andũ mũndũ wa kĩeha na ũrĩte thĩna no gĩtuĩka mũndũ hithagwo thio nĩ andũ agũkũ thĩ na ũkĩmenwo nĩo
Goinagira mwathani Dorego shithagia rĩtwa rĩaku Wega waku no kirĩrĩria waku No tugi waku nĩcio magegania Mũrathi wa Juda Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku O tugi na wendo waku Nĩngoya icoki rĩaku Nĩguo ndĩrute nawe Gũkirĩrĩria nginya ngainũka Tigatiga gũkũinĩra mwathani Gũtũra ngocithagia rĩtwa rĩaku Wega waku no kirĩrĩria waku No tugi waku nĩcio magegania Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku O tugi na wendo waku Na nĩngoya icoki rĩaku Nĩguo ndĩrute nawe Gũkirĩrĩria nginya ngainũka Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku O tugi na wendo waku Na nĩngoya icoki rĩaku Nĩguo ndĩrute nawe Gũkirĩrĩria nginya ngainũka Oh yes, nĩ manatitherũ nĩ kũnengera mwathani marĩa mothe matũritũhĩire marĩa matũgĩtĩire hinya na magatũrigithia nĩ na twĩcokiria kĩamu nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku twĩrute narĩo tũkirĩrĩrie o nginya gũcoka kwa mwathani o nginya mwathani agacoka Beni Gĩthua tũrĩ moro ndakuona ona mũndũ gwĩtwo Kĩũri wa Rubeni ona Kanyoro wa Tiboro na wa mathĩna wa njororoko kũrĩa Shakareri thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ wa kũrĩa Tarubo asante sana ona Njoroge Mũgatũndũ wa Sawera na Ivasha Alex wa Irasho wa Gĩtengera ona Maiko wa Gatheti arĩ kũrĩa Gakĩndũ thengio Kanyoro wa Tiboroa asante sana nĩ kwambararia ona Kariũki Mũcovine ndakuona thengio mũno makĩria na Mũgo wa Bida na Kagori wa Watuka tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire Njoroge Kaimenyi makanika na Kezi wako wa Beni asante sana nĩ tondũ Ngai nĩ ahotaga mothe marĩa matũremaga marĩa matũgĩtagĩra hinya marĩa matũritũhagĩra ona Ndamo wa Karatũ thengio mũno na Pastor wa Njohi thengio mũno makĩria ona Mbũrũ Ebeneza mũini na Shabiki thengio mũno makĩria ona Faith Shikes Mwangi good morning and God bless you na gwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Ndonga Gĩthara wa kũrĩa Mĩtahatũ asante sana nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩ mũtugi nĩ atwendete na nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kwĩhokwo na ithuĩ wĩra witũ no kũmũgoca na kũmũgocithia na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire na kũmwĩra nĩ mwega na kũmwĩra nĩ wega Ngai ona kũmũcokagĩria ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe ũngĩrora harĩa umĩte na rĩu atĩ nĩ mweri wenana mwisho ona mweri wa kenda tũka ũratĩrĩria wega Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha no kũgĩa na ihinda rĩa kũmũcokeria ngatho na kũrũgama na thaburi ya 100 rĩa 50 kana rĩa 50 gocai Jehova gocerai Mũrungu thĩinĩ wa harĩa hake hatheru taguo tũreka kanitha-inĩ wake mũrĩ kĩa Inoro na inyuĩ mũgocerai kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ o kũu kwa hinya wake mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa haneka kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte mũgocei o mũkĩanithagia macoro mũgocei na inanda cia mũgeeto gwata iria nyini mũno mũgocei mũkĩhũraga tũhembe o mũkĩmũkumagia rwĩmbo-inĩ mũgocei na inanda cia nga ona mũkĩhuaga mĩtũrirũ mũgocei mũkĩhũrithanagia thani cia rũthuku iria ng'ambi mũno kĩmũgocei na thani iria igambagio ta rũgambi kĩndũ kĩmĩhehu rĩu nĩwe naniĩ ndĩrarĩria atĩ kĩndũ kĩmĩhehu o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ na manatitherũ nĩ kĩgocei Jehova gocai Jehova ngoro yakwa rĩu nĩ ĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa
we munene ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu woria we munene. Kana tiguo ruru kaveno ya Jeff Muga ni kumuinira na Elijah John Mukorino akorino. Hallelujah, oh yes, hallelujah. Mwari wa mathabu Paul Joyce Meli Blessed and favored. Anyonire ndiwero-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndiwero-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Hallelujah. Kubarikiwa nayo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngĩikĩrio mĩgwĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhorere. Ngĩikĩrio mĩgwĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo ndĩhoreire. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Oh yes, nĩ makũmũinĩra mũhũthĩro ũcio noke tondũ igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nĩ Elijah John ageka kava ya rwĩmbo rwa nĩngũmũinĩra rwa Jeff Muga gũkũ nĩ kwa Inoro. Mũciĩ nĩ wotũgĩ na ũtana ona Samuel Maina Mataiga nĩ ndamuona ona toguo ningĩ wa mace wa Kamwangi Ngũgĩ. Asanti sana, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru kũmũinĩra ũmũthĩ rũciũ nginya oke tondũ igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana ta Mwathani. Nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Njoroge mtetezi wake amũtũgwenda kuona Mwanginda wa Subukia thengio mũno makĩria na Patrick Mũciri arĩ kũrĩa ya Mũmbi Eldoret thengio mũno makĩria. Asante sana. Ona Anthony Mwai Njerũ gũkũ Mbere South Kamagambo karibu na Kinondo Farm
dry cold weather, but mitambo iko sawa, asanti sana. Ona toguo niki, ona kamuthu bada kumago rukuri atetu, arajira mitambo-ini. Ona kamwari wa mathabu, thengio muno roiga kuo chivi maundu ni mega muno. Tugithi na mbere kwambararia watheru kumuinira umuthi rucio no ke nginya tene na tene, tondu iguru na thi gutiri ungi uhana ta Mwathani, gutiri ungi uhana ta Ngai. Ona ware amukuri no haleluya, haleluya. Thengio muno makiria na Reverend Pastor Johnson kama wa APC Geshishe Church, thengio muno, urathimo ni Mwathani. Tugithi wega na mbere na kwambararia watheru na kwihoka Mwathani, ona gwitikia watheru maundu-ini mari mothe. Na muthuri gotwa John Keiti wa kuria Rungai no turakuhoera riu utigitwo ni mutumia waku gwetwo Regina. Ngai athi na mbere na gukuhe thayu na family yaku mahinda maya maritu makieha ona maithori. Nake Madam Regina ni mutumia kumenya arohuruka uhoro ni gutuike guo. Eni na tugithie wega na mbere mahinda-ini maya ni makwihoka Ngai muno, ni magucokeria Ngai ngatho muno, ni makwira Mwathani aturirikane na aturuirire mbara ciothe. No tugerie, no twirutanirie, no tugiginyane, no ringi na ringi kuri maundu meho mokaga makiumaga tugitera hinya na tukarigwo tukwambia naku na tukurutia naku. No ni atiriri, gatagati-ini ka macio mothe Ngai no eyonanagia, gatagati ka macio mothe Ngai no kaga. Ringi na ringi ni njuraigua ngoro yaku inamite rucini ruru, ona ni ngoro yakwa ndanaigua inamite, ndanaigua njuritwo ni hinya, ndanaigua nginyite muico, ndanaigua nemetwo ni guthie na mbere na rugendo, ndanaigua riu ciaigana ni ciaigana. No Ngai no kagage kondu muturire-ini witu, agatugarurira na agatucenjeria muturire. Na riu no riu haria ndirakuhera nawe uraigua inamite ngoro, urona riu we ni ukinyite muico, uraigua muico ni ukinyite biu. Ndoka gukwira muico wa mundu niho Ngai okagira. Arogukira mahinda maya, arogukira kimera-ini giki, arogukira ati na tukiingira mweri wa kenda tuingira wina uhotani munene muno. Na nikio turaina Bwana uninue, tugitongorio ni Sarah K. Nipande milima yote, kanithani wake muri njitagwo Bwana wa Inoro, Madere na thiaro thamukire andu mitambo ya Inoro FM. Twarithia boda we warahukire tene ona akuru aitu akina Magipati. Nakiuga Magipati ni mukuru ndoiga akuru aitu na ndacoka ndongera Magipati. Yes, Bwana uninue, nipande milima yote. Ni
nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe. Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe. Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Bwana unipandishe. Kubarikiwa nayo. wĩbara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Bwana unipandishe, Bwana uniinue Baba kwa imani, nisimame nipande milima yote. Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Bwana unipandishe. Unyambararie Mwathani nyambate kuraya ma, undeithie kuruga na iguru ria mathina, undeithie nginya gutoria, undeithie nginya gutobora Mwathani, undeithie gutuikania kiriti kia mathina na menyamaro. Mwathani ndakuhoya unyambararie rwimbo rwega muno rwa Sarah K. Bwana uniinue. Ni na kumona gwacicokere Mwathani magi wa mburi ndamwe na ruja wa nyama na buda wa mai, ona to uguo ningi tugithi na mbere na kwihoka na gwitikia Mwathani. Ni wega uririkanage Ngai ni ari tha ni ari hinya, ni atwendete ni aturumbuyagia na ni okaga na akarua mbara citu. Kwi maundu ona ringi na ringi mangioka muture-ini uturigwo tukwambia ku, no ndoka ukwira kwi Ngai munene matu-ini wikaga maundu manene, uruagirira andu ake na akamahotanira. Ona Olivia Kevas ni ndamuona ukaga na agahotanira andu ake na agatoraniria andu ake na akamakinyiria wega wake na gukagira okwagira muno makiria. Nacio ngumo na ugoci icokerere Mwathani, ni tondu Ngai ni ari tha na ni ari hinya, na ni ahotaga gwikira andu maundu maingi na agamatoraniria na akamambararia, ona gukagira okwagira o muno muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona geithirio Reverend Haron Musyoka. Reverend Haron Musyoka umuthi niguo are coordination igongona-ini gukorwo kuria PCA Nguruvani Church kwambiriria thaa 3 umuthi. And all the best my brother Reverend Haron Musyoka. Na kwagire okwagira o muno makiria, na ni ati riu hatiri undu ungi na hatiri kanja riu reke tondu Mwathani hana tukwenda kumwihoka muno na kumwitikia ri ithe Bethi wa John ndari ha githima-ini. Hau niho ngwenda, hau githima-ini hau niho ngwenda kuona Mwathani, hau niho ngwenda kugomana na Mwathani, hau niho Mwathani uka haha ningweteire tucemanie nawe. Ona Jude Maine haha na baithe wio tugithia na mbere. Haya no thiku ciatigara riu Sunday ino ingiri ani igongona riakwa ria ordination kuria PCA Karen no goka kwambiriria thaa 3 Sunday ya mweri 7
mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 PCA Karen kũrigania na The Hub agĩũka na ngari cia mũingĩ ũkumĩra harĩa ũkua ngari cia 111 harĩa Railways ũigĩrwo harĩa opposite police station ya Karen wĩ hau ona ũngĩũria PCA Karen utafika hapo ni Gĩthima-inĩ tũrĩ mũri haha he mwathani Shesheni hakuwe nawe. Tuseme mie na werenge
ndirehoya mwathani tucemanie nawe gĩthima-inĩ. Ndĩraigua nginyĩte mũico, no nĩ atĩrĩrĩ, ũka mwathani tucemanie nawe maũndũ magĩre. Ũcio nĩ Bethi wa John, no ngĩnjĩkĩre mbano mwathani agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ na hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Mũgĩkũyũ kwaya ndanacoka kũhe kanya ũgocia mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo. Njĩkĩra mbano mwathani rwĩmbo rwega mũno rwa Mũgĩkũyũ kwaya. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũteithie mũno tũthiĩte wega na mbere na kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Getwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩhonokete Jesu nĩ mwathani. Karibu sana. Ona mwarimũ Njango nĩ wa kũrĩa Kagira ndamuona kũrĩa kwa Facebook, Yesu wakwa Beni. Ona arĩa marĩ kũrĩa live kwa YouTube ya Inooro FM. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere wega na kwambararia watheru na kũgoca watheru na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na kũmwĩhoka ĩni na gũkĩagĩrĩrwo kwagĩra. Ndona Jacinta Mũraya, nĩ ndona Cherry Susan, ona toguo Susan Mũrĩithi wĩkĩo ward, asante sana. Ona geithia kĩo ya IPCF fraternity hai Muturi Nyeri Kangemi well represented. Ona Danu wa Wadu Shamata well represented. Lecho Jegano, hallelujah. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo na hatirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩ wotuginotana kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ndĩrakũhe kanya ũgoce mwathani na kĩbungo tũkĩrĩkĩrĩria mweri wena tũkĩingĩra wa kenda. 0722 200720 na 0735989989 rĩtwa rĩaku na kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo maũndũ magoka memega wega mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũkagatha watheru tũkĩmwĩraga nĩ wega. Hello Inooro. Nĩkwagatire na ũru akumia mũno Jesu. Karibu wa marĩ rũringithie wĩna rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa honokirie akĩnduta kũrĩ thĩna tarĩ gĩkindĩrio ingĩake roho wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandwĩrĩire mwathani andwĩrĩire
Aracithe na magerio kahonera. Yugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie. No ngũcaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Rebe ndĩmũtirwo mũirũ. Nĩguo. Ndeithie ritayathiĩra ũndagĩtagwo Ng'ang'a wa Gacobe kũrĩa iria-inĩ Kagarari. Thengio. Na ndeithie wa kombura iria-inĩ manjĩra matima mũtambo-inĩ wa Inoro FM ũcio no wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari. Asante sana. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watho na kwambararia watho na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ wa kwĩhokwo. Hello Inoro. Hi. Hi. Huyu etagwo wa Mũna Kenya kaunti ya Ndũgate Kĩbũrũ. Karibu sana wa Mũna rũringithie. We mũrĩithi wa mbũri igwa rĩu mwana waku akĩenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩngĩ mbũĩ kũina ciĩrutĩre ũtheri ingo ciothe irĩ ndũgũ nĩguo Ndagire pata ni mwenye kangaro handa ya bangi togo sengeni odo ma dikimota bo mo to adi dependent Kebro. Thengio asante. Odo da ma wizi atuka tani ma Kebro odo ni ma wa asante wa mono thengio muno makiria atugithie na mbere onaenda na shosho aruhi ari kuria Boston na njire Penina Nyadi yani akirete muno. Hello Inoro. Hello edukata kai muturwa muiro. Ndemo gadie na oru. Madani agosho. Akumia muno Jesu. Rakina tuli moro. Neguo. Wakora beni githuku tuli moro. Karibu sana. Vizazi hadi vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejifika utukufu, wewe ni Mungu. Tukatagai kuwa beni gethu Geithia Bishop Mwaithu wa mwaniki wa AIC turi. Thank you. Amwana moya wa iria mirima mitatu ne beni gethu kuma turi moro. Asante sana otogethi na bena kwa baradia wa theru mase wago iwa karaja ni ndakuona Joyfrey Kamato wako uri agitengera onaenda kuona urajira uko mitamboni na wi murathime togethi na mbere na kanitha wake muri kia Inoro na kugosha wa theru. Hero Inoro. Edukataga imutri wa muiro. Neko gadie na oru. Aria haparo dua thayo munyere wa mbari rio Kabatin Center na Kuru County dakora ikenjiria rucine ningirie kifuko kimwe. Karibu. Mao kiambereria gia komba the na iguru ndirenda itha mundu wa kwandundu tondo nende mwiraga ondu wothe ngwenda nindibikaga njira taringaja tonya itha bina-ini muonokio akame-ini ya Jesu ni thabina ya mwisho waka thabina yarika magitonya mbura yo iraregine maninirwo aita kurathime na ndo natike uthikari ndacokirie Ngai witũ ngatho. Shalom. Asante sana tugethie na mbere na kanitha wake muri kugosha wa theru ndimune 0722007735989989. Hello Inoro. Ngoga muturu wa muiro. Neko gadie na oru. Ndetenge go shedu kai na rwimbo rumwe njoroga mugatutu sawera na ibata. Karibu. Yabiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai, witigire mathani make, mucemanio-ini waku-ini Jesu ni akarugama, agathiririe ugi wake. Wega muno muturi wa muiro. Thengio Njoroge mugatundu wa kuria sawera na Ivasha. Santi sana na haria hothe uri guku bururi-ini na nja ya bururi murathimo ni mwathani guthi na mbere na ikarania na ithue guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotuginotana kanitha ni wake muri kia Inoro. Hello Inoro. Edugata ni kwa gadie na oru ukieno wa kirogo-ini tetu nyerere Feredi naguo urekendero ringithie ina gikena ngoro-ini yakwa nikugia
na muthamaki na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka gũtũhikithanio gũgakĩhana atĩa kũigũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkena gĩkoira gatambura reverendi Ngai akũrathime na ũkagĩa na igongona rĩega mũthenya wa Sunday nĩ ndũraga ngũhoyagĩra Ngai akũhaicie ngathĩ. Amen. Tũtigakorwo hamwe nawe no ngũkoragwo ngũithĩte maru-inĩ tondũ ũndungata ũrĩa tũtungataga gũkũ Inooro rĩ. Amen. Nĩ Ngai ũkoragwo wathanĩte kuma igũrũ. Ũngĩnyonera HCU ndambire mũraithi wa Kang'ara mũgeithie mũno na mũndũ gwĩtwo Michael Njagu tũrĩ haha referendi wa Kigogo-inĩ tungata. Thank you, asante sana. Ni tuthiĩte ũguo. Leo nĩkũrĩkĩrĩria na nĩgetha tũingĩre irũngo rĩa kerĩ rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Mambo ni manne, maũndũ mana manene marĩa ũbatiĩ gwethana namo mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ngai endaga atĩa na arenda atĩa. Maũndũ mana marĩa ũbatiĩ gwethana namo mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ikaro haha rĩa Muri, Itirut, Kura Muzizi, tũthiĩ na mbere na kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ. Good morning Ng'ang'a of Njoroge. Yes, good morning, Reverend. I'm fine and good. God is good. All the time. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Asante sana. Kana koiga ama witness. Wow. Okay. Muira. Okay. Ati wega wake. Nĩ mũnene mũno. Nĩ ndĩwonete. Nĩguo ĩni. Ngaucama. Ngaucama. Na ngawĩigua. Na ngawĩigua. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Na mwagĩrĩru. Otherwise ndikĩ na ũru. Nĩguo. Niko hapa. Karibu. Nĩgetha tũtungate twĩ ngwatanĩro. Nĩguo. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Amina. Na nĩ ũgeithĩtio mũno. Ndaciamũkĩra. Nĩ ndĩracerire kuma oro mũthenya wa Ramithi. Haiya. Rĩu ndĩ mũndũ ũgĩthiĩte mũno. Nĩguo. Ona nginyĩtio mathaa manini mbere ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Haiya. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ndaigua kwĩna kĩndũ ngũkĩoya itanakiumĩra gũthiĩ kanitha-rĩ. Ndaigua kwĩna woe. Kwĩna ũhoro mũnene. Kwĩna woe, wĩragwo woe. Wĩtagwo woe. Oh yes, asante sana. Karibu sana. Nĩ thinacara cia rũcinĩ. Na gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wotugi no tana na we wothe mĩtambo-inĩ nĩ ũratũmenyithia mathaa. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro, mũgeni mũtare. Inooro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Famĩlĩ iria endwa ao mananyitwo mĩgwate na nginya rĩu matirĩ monekana, marenda thirikari ĩmateithie gũcokanwo na endwa acio kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Famĩlĩ icio cirenda maabitha arĩa manyitire endwa ao mĩgwate maherithio kũringana na watho. Famĩlĩ icio ciugĩte itũraga na mĩtangĩko mĩingĩ, ikiuga irenda kuona endwa ao marĩ muoyo ona kana maneo mĩĩrĩ yao magathike marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mwĩthĩ wa andũ arĩa manoro na njĩra cirĩ na kĩrigato ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombatha Francis Madi aratũmenyithia. Gũkũ mũthĩ wa arĩa morĩte kana arĩa manekora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo mĩgwate na njĩra ĩna kĩriga ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩrwo guothe thĩinĩ wa thĩ. Amwe ya arĩa manekora hatĩka-inĩ ĩno mwena wa Mombatha maroria ihoto ciao cithingatwo. Ndugu yangu anaitwa Siengo, ilikuwa 2021 akaja alishikwa Changamwe, akakaa for 14 days akaletwa kotini. Alipopelekwa kotini akaambiwa hana makosa, ameachiliwa. Akatoka, akifika nje akawa amesubiriwa pale nje. Kulikuwa na gari 3. Wakaja wakamshika wakamwambia bado hatujamalizana na wewe, na ndio hivyo toka 2021 mpaka leo tumefuatilia kila mahali tujaweza kumuona. Makĩaria gũkũ Mombatha nĩ monanĩtie kũgirĩka na mĩtango ĩrĩa magereire, makiuga thirikari ĩbatiĩ gũtangĩka nao, gũkũ magĩthiĩ na mbere kuga maikara mũtũrĩre wa
mitangiko kuona andu ao matire moneka. Mimi ni ndugu yangu Mohamed Hussein alichukuliwa kwa nyumba Funzi. Alifuatwa kwa nyumba, ilikuwa ni 2020 tarehe 30 siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, wakaenda naye. Mpaka leo hakuna polisi hata mmoja alishawahi kuja pale eneo la tukio tu kuja thibitisha kama hao labda walivunja au walifanya chochote labda kumchukua yule mtu, yani kwa tuseme labda investigations zao hakuna chochote. Oho ni marathi na mbere na kuga ni nginya maabitha othe a borithi aria manakuruhanio na kura na kunyamario kwa andu ao mabatie kuoerwo makinya mahiu ma kiwatho. We made a commitment that we have failed to deliver as civil society organizations, and I want to request that let us push in this small window where the president has said that people are going to be compensated, so that the victims from the coast can also be compensated, and especially the victims of abductions, the people that have been killed from Lamu to Taita Taveta. Riu maroria thirikari gwikana rua niguo gutigirira aria morite ni moneka na kwendekithia kihoto kuri aria mahutitio ni ciuko cia unyitani migwate. Najua mimi serikali iko hapa wanaangalia nani atongea nini, lakini sisi tushakufa kitambo sana. Tunasubiri kuzikwa tu. Tuna uchungu sana. Tuna uchungu serious. Muhammad ni brother wangu kabisa na ni mtu ambaye alikuwa tumtegemea sana kwa familia. Tunataka huyo mtu hata kama alikufa tupate hapo mwili wake. Ni miaka 4 na miezi 10 sasa hivi. Andu-ini ha Inoro FM kuma guko gicwa-ini kaunti ya Mombasa njitagwo Francis Madi. Tuthie kuria ukabini kuria ikari gicigo-ini gia Kajiado ya Rugongo ni mahetwo githomo kigie uramati wa giko kiria marutaga micini yao ni githomo kiheanitwo ni gikundi kimwe gitare gia githirikari na muoroto wa gutugira ikiro cia utheru matura-ini na thirikari ya gicigo kiu ikoretwo mwari-ini wa mbere guthingata muingi wikirire kuramata maria maturigiceirie na njira igwete toria mwandiki witu wa Cuka wa Kiaria aratumenyithia. Thirikari ya Kajiado ikoretwo yarire mitaratara mirumu ya gutigirira giko ni kionganio matauni-ini niguo gutigirira ni kwagia na riera riega ria guikara oro undu umwe na kuonjorithiria, na ta uria Samuel Mushiri afitha kuma thirikari-ini no aratariria giki ni kimwe kia itugi inya iria iri muoroto-ini wa Governor Joseph Lelenku wa kugacirithia na kunyorokia Kajiado. Ile our daily collection ya takataka, we have not failed for few months now. Hakuna siku tumekuwa na ile backlog ile tunaweza kusema kwamba kuna milima ya takataka ambayo ilikuwa hapo mwanzoni, na hii si kwa sababu ya sisi peke yetu, ni kwa sababu ya ushirikiano yetu na pia hata community, na zaidi ya yote wale wafanyikazi ambao wametusaidia mazingira unit wamekuwa katika laini ya mbele kuendelesha ile agenda ya gavana wetu. One of the agendas ya gavana wetu ni ile inaitwa Livable Town. No na thengia wa maya mothe muingi matura-ini matikoretwo mari na umenyo wa uria mabatie gukorwo magite giko kiao, na ni kumana na uguo riu gikundi kia Rotary kia Ngong'o kihotorete kuhe muingi mathomo megemainie na gute giko kiria maruta micii-ini. My name is Macharia Gaitho. I'm a member of the Rotary Club of Ngong Hills. There is a lot of issues of garbage disposal because not everybody can afford to use the private garbage collectors, and we just found that it is a critical area need for our community, both from individual households to the marketplaces to the shopping centers. It is a widespread problem, and we thought we can start this conversation. The first thing is to sensitize people that there is a problem. The second thing is, can we look together for solution? Tuwe watu wa kwanza kuonyesha wale wengine usuri wa usafi, sababu pia inasaidia afya zetu za kimwili na hata za watoto wetu wao wanakuja, na ndio wale watakuja baadaye, the generation to come, itaonyeshana ya kwamba watakuta kumeigwa vizuri sana. Nimesikia challenge sana sababu kusikia hata kama Rwanda huwezi ona hata alita kwa barabara, na sasa wameenda another grade. Kwa hivyo sisi wa Kenya kama tunaweza kuwa watu wako na nidhamu kwanza, tunaweza kuwa watu wa hali ya juu sana sababu Wakenya wanajipenda zaidi. Gerifotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiaria. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha
kanitha wa Kimuri. Tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andu aria liku na holeri engoro njega ciyuire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagira atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo, na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano
ma kanitha wa Kimuri kia Ino irungo ria keri wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Ino ni nagutangire uguo igire gukwira karibu sana to irungo ria keri ria kanitha wa Kimuri kia Inoro njitagwo Wabuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ndimwegathire na kauru na no ndiragatha Ngai na kumwambararia na gwata mahinda mana gacokia gatho ni ngwataniro yaku ona nginya gicoke wa Nyandarua wa Esa Muigai ona Ruse Pius ni ndamuona shirika ni marahugite Dedan wa Mukungi esi ni ndiramuona thengio muno tugitwarana wega ona Olivia Kevas asanti sana na jirona ke ako mitamboni na tugithi na mbere na kwira matheru ni agirire maundu-ine mari mothe na kumwihoka ona mukurimo wa Murungaru na geithie bare ya Njoroge wa Gĩbakĩ marĩ Gĩthũngũcũ na bare ya Mũranga wa Gĩthuka ĩrĩ kũrĩa Maraigucu thengio muno makĩria tugithie na mbere wega asante sana ona toguo Charles Wangasi wa kũrĩa Kĩgumo Mũrang'a nĩ ndakuona John Gĩthenya kuma kũrĩa Hiroti asanti sana muciĩ watu ginotana Inoro FM ntoka tukirora maundu mana mabata maria bati ukorwo giethana namo no kihangania namo muno muturire-ini uyu turi na iguru riroiga ati awikirire maundu maria iguru riroiga na nguririkanie kuguthuka kuria kwa Wingo riu nigetha kuona njira ina uigiririku no baciriri munene muno makiria na ni ati ku download app ya Wingo uguthie haria App Store kana Play Store kana utume SMS kiugo Wingo kuri 20425 na nikio turaiga ithuothe Wingo let's go oh yes ni na guko ni kwega tumedojo kabisa tumedojo tuko inadi na maundu mana maria bati ukorwo kiguemana namo ugiethana namo ukigiginya na kugia namo undu wa mbere wenda muturire ukwagirire wendo na iguru rikene ni ati maundu mana magwethana namo muturire-ini uyu undu wa mbere ni pursue God's presence ethana na gukorwo ho kwa Ngai muturire-ini waku etha Ngai biu reke Ngai aigehe thiini wa muturire waku reke uige wa Ngai wonekane ethana na mwathani muno tori ungihota na mathana nake tondu ni tucaritie guothe gathiururuka guothe gacera guothe gutire ina gutikagia ene tondu wethane na Ngai muno makiria na ng'aragu ĩrĩa ũbatie na gukorwo nayo nene muno kuhota kũrĩa ũbatie na mbere na kuhota nakuo kũnene muno makiria nĩ kũhũtĩra Ngai nĩ kũhũtĩra ũhoro wa Mwathani nĩngĩahũte injiri yake nĩ kũhũtĩra Ngai muno muno makiria nĩ wethane na Ngai muno nĩ Ngai aingĩhe nonekane muturire-ini etha Ngai muno mwethe mahinda mothe kuri muthenya kuri utuko kuri thiguko kwi weekend gwi kiambiriria kia mweri gwi gatagati ka mweri kwi mwisho wa mweri ta riu gwi kiambiriria muturire-ini waku wothe ethana na Mwathani muno pursue God's presence na nikio mwandiki wa thaburi ya 42 muhari wa mbere na wa igiri aroiga to thwariga riria iraniria ithima cia mairi no taguo ngoro yakwa irakwaniria we Ngai ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire owe Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo nĩrĩ ngakinya nyoneke harĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kũnyotera Mwathani nĩ kwanĩria Mwathani o ta ũrĩa twariganagĩria ithima cia maĩ nĩ kũmatha Mwathani nĩ kũmwetha muno makiria maundu-ini mari mothe ona tugeta mwandiki wa thaburi ya 27 muhari wa 4 ati undu umwe nguhoya ni atiriri ndure nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia ndure nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia ugithoma thaburi ya 27 muhari wa 4 yugaga atiriri one thing that I ask to dwell in the house of the Lord nĩ gutura nyumba-ini ya Jehova hatari muthia ucio ni undu umwe wa bata muno tubati gwethana naguo na kumathana naguo na guhanyukania naguo na kuguemania naguo muru na mwari wa ithe witu ona Daudi akiuga undu umwe nguheani ati ndure nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia Ngai uyu tukumuona atia Ngai uyu ri tukumwetha ku Ngai uyu ekuoneka ku ni atiriri ugie na mutugo wa kuhoyaga muno undu wa kiari ugie na mutugo wa guthathayagia Ngai muno undu wa gatatu ugie na ngwataniro ya ha kwa ha hasa kwa hasa pa na Mwathani atira mana tithero ha ku he na we Ngai
niho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Pursue God's presence. Ethana na mwathani biũ. Ona Njarũthĩga eha gwaku ndikoima. Nĩndakuona Harũni Mũcioka nĩnjũĩ nĩ hĩndĩ ũrerutanĩria mũno ũgĩtheragia. Ũmũthĩ nĩguo ũraondeinwo kũrĩa PCA ngurubani, and all the best. Nĩndĩracoka na ũndũ wa kerĩ. Josephine Kimani, ubarikiwe sana. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwakũ, ithuĩ tũtikauma gwakũ, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũranima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkũ ndũtũgũtige. Kubarikiwa nayo. Nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ. Thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkũ ndũtũgũtige. Mushi watu binotana. Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga atĩrĩrĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkũ ndũtũgũtige. Ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkũ ndũtũgũtige. Tũtirauma gwaku Baba, tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai Baba, tũtirauma gwaku. Tũtiroima gwaku Mwathani na tũtikuma gwaku tene na tene. Nĩ gũtũũra kũu ũndũ ũmwe ihoya rĩakwa tũkuga ta Daudi na Thaburi ya 27 mũhari wa 4. Ũmwe ndahoya nĩ gũtũũra nyũmba-inĩ yaku Jehova matukũ matarĩ mũthia. Thaburi ya 42 mũhari wa 2 na wa 2. Tioto rĩa thwariganagĩria ithima. Ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire. Ngũria nĩ rĩngonekana nginya harĩ we Mwathani. Thengio mũno makĩria. Na ndona James Mbogua na John Ngumi wa Kĩamatheri. Ona mũndũ ũgwĩtwo
buda wa mayare kuria Naivasha thengio muno ona Caroline wa Ngari arajira tugutura kuo Ben Kaniaru wa Baraniki thengio muno geithania kuria gugwitwo Baraniki asanti sana tugithii na mbere na kanitha wake Murikia Inoro na tukambararia wathe na tukehoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ona kwihoka mwathani ajuria tikabugi-ini matutikoima kwa mwathani tuthiete wega tukiumanagiriria tugikiranaga hinya tukigocaga watheru tukiraga watheru ni agira ona ni tu ona uri mwedi koima gwaku eni no tungata tugutungata nginya ndagika ya muthia eni andu akirikana muthenya wa Sunday ukite mweri 7 wa kenda niguo ordination yakwa na igongona rigakorwo kuria PCA Karen kurigania na The Hub haria shopping center ya Karen haria PCA Karen na uko karibu sana Sunday no yukite kwambiriria thaa 3 woka turathimo hamwe na tutungatwo hamwe ni Ngai ona Ngai agitwambatagiria kumariri ungi nginya uria ririkio na ndukanoke wika ndukanoke ogoka na murata tukanyitanira haria PCA Karen na tuoka na ngari cia muingi ni ngari namba 111 cia guthie Ngongu uigirwo hau opposite borithi ya Karen au no gukira ukorwo kinyite kanitha wa PCA Karen Church unyitanite na The Hub haria Karen Shopping Center Shesheni hakuhe nawe na undu wa keri kindu gia keri ubatie gwethana nakio kindu gia keri ubatie kwirutaniria muno kugia nakio ni uthingu you pursue righteousness umathanie no uthingu wa Ngai uwethe kuria guothe ungioneka uwethe biu wirutanirie ugiginyane biu uwethe kuwetha muno makiria uwethe muno makiria by the way ugiurio ni mundu uthingu ni kiri ugiuga niki what is righteousness uthingu ri utakatifu ni nini ni gutura na guikara kuringana na mawatho na mitaratara iria ikirirwo ni mwathani ate doki iregwa ku kinyonia aka uri origis iregwa ku muci ugicoka wona ukinyonia wa atho uri otura aga anyumba-ini yaku na uguo noguo ucio niguo thingu ni gutura na mithingi iria Ngai endaga muru na mwari wa ithe witu na wa mathio thingu na wathinga muno makiria ukahingurwo mirango ya gwitikirika mirango ya kwigwatira kirio kwenda nitkio mathayo ngithoma 6 muhari wa 33 turero no abai mucario thamaki wa Ngai na uthingu wake haleluya na cio icio ingi ciothe ni murikiragiririo uthamaki wa Ngai no uthingu wake mwethane no uthingu wa mwathani mwethe mwathani muno mumwathe uthingu wa mwathani mundu gwetwo Jusufu akimathana no uthingu na kirega gwitikira kugerio ni mutumia wa Potifaru Ngai akimwambararia Ngai akimuhe gwitikirika uthingu ni urehagira andu gwitikirika uthingu ni urehagira andu maundu maingi na manene uthingu ni uhingura mirango iria nginya mikirimani uthingu ni uruagirira ari angi uthingu ni ukinyagiria andu wega no tugi wa Jehova ari na ari ithe witu na ari korwo Ngai atuteithia tuwethe uthingu wake na tumathanie naguo biu ni tondu twathura uthingu tuthure uthingu handu-ini hakwethaga tucocoro twaruco kugera na ihenya nigetha tukinyanirie maundu na ihenya uthingu na kwa gwitukania uthingu tuwethe biu na mana ti itheru no ni atiriri uririkane wagia tuika mundu wina uigiririku mundu wina uigiririku Ngai ni egocithagia na mundu ucio na gwire atiriri rucini ru na githungu integrity may cost you ni tondu wa kugia na murugamo mwega ni tondu wa kurugama wega tondu wa kugia na uigiririku ni ukumenwo ni arata ni gwikora handu haceke but compromise will cost you more wetukania gwetha tucocoro ni hathara ni hathara ni hathara ari na ari ithe witu kindu gia kere tubatie gwetha kiria kinene muno twi muturire-ini uyu ni kumathania no thingu ni gwethana no thingu riu reke twite moi wa githima giuke tondu ndaiguaga thithia gikiharuka yo nginya muriko wake agathuthuria tuco tuothe eheria kanyita kahuru tutuike andu aria mainirwo andu ari athingu nao ore eri haleluya eni uyu moi wa githima ni mangiriti maina
kubarikiwa nayo. Mwei wange thimage ukene ndwiro yoni waku tuiguaga thithio gike aruka okinya muriko wake ogathuthuria tucotwo ndukananone kanyita kauru ugaga muguni ui marakara ni uri maingi matangioreka matwa gwitĩka mĩhumbaga nguo ya thawaririkana mũrũgũ nĩũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru iũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma nĩũkenaga ũgĩkawega na ũgakena ũgĩka ũru nĩũndũ cierĩ nĩwĩhunjagia nacio urara-inĩ cia mũrũgũ githĩto ngĩrereirwo na ti-therũ mbara nĩ nyũmĩire gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩta maya mothe nĩ ũramona ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ akuthũkĩri matirĩ na tũtha itheca rĩa mwana waku nĩyo imire gũthambio thakame na maĩ ikuĩte muoyo igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio wĩkĩarũka okinya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe ndũkananone kanyita kaũru ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gũitĩka wĩhumbaga nguo ya thawaririkana mũrũgũ nĩũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru iũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma nĩũkenaga ũgĩkawega na ũgakena ũgĩka ũru nĩũndũ cierĩ nĩwĩhunjagia nacio urara-inĩ cia mũrũgũ githĩto ngĩrereirwo na ti-therũ mbara nĩ nyũmĩire gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtwa maya mothe nĩ ũramona ũi ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ akuthũkĩri matirĩ na tũtha itheca rĩa mwana waku nĩyo imire gũthambio thakame na maĩ ikuĩte muoyo igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo mwei wa gĩthimoka wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka okinya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe ndũkanone kanyita kaũru thengio Margaret wa Maina ũndũ wa kerĩ twerwo atĩ tũmathanie na twethane na ũthingu na ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa manene mũno tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka mũtũrĩre-inĩ ona ndiakĩona mheshimiwa Jeremia Themendo aka Movaya ũgeithanĩria kũrĩa Kayore Central ona to ũguo gĩthĩnji wa Thumani asanti sana ona Joseph Ndegwa wĩ kũrĩa Seattle Ankomoria ũgeithĩrio na Gibbs asanti sana Francis Kenani all the way from California asanti sana ona mina wake Vuja wa kũrĩa California USA thengio mũno makĩria asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na Baba Jao nĩ ndamuona thengio mũno makĩria
ngana ni ndona Olivia Kevas akĩnja ndĩmũheanĩre pore kũrĩ family ya baba Faũrũ Ndũng'ũ Twini na Margaret Wangari Twini arĩa matigĩtwo nĩ mwana wa Benson Mwangi Twini kana Ben wa Twini mũthuri wa Hana Wangai na pore kũrĩ ciana ciake na macianĩrwo na Tomu Mũrũgami Ani Goreti Susan Moita George na Vita na makamũthika Tuesday mweri 2 wa kenda kũrĩa arĩ Mũru Mũtarakwa kũriganĩra kwa mwarimũ Mũrũgami pore sana kũrĩ family ĩyo. No akigana kiganda nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ũmũbarikiwa sana. Ntothi na bena gwetha na maũndũ marĩa Ngai ekwenda na marĩa magĩrĩire na marĩa makinyanĩru na marĩa ma kĩhoto na marĩa mama na ũhoro wa gwethana na ũthingu na macio mangĩ mothe tũgakĩrĩrĩrio. Ndakuona Bwana Daniel Kĩgoci ona Moses Kĩhara nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Karĩcani na Rumoro thengio mũno na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi ona to ũguo Charles Mache agĩgaithĩka ndungata Ngai arokũharĩria nĩ ũndũ wa igongona rĩaku rĩa kiumia gĩũkĩte nake Yonithania Amina. Asante sana. Tũgĩtwarana wega tũkĩhoka Mwathani na tũgĩtĩkia Mwathani na tũgĩeterera Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ningĩ igĩro-inĩ ciothe. Alex Kafaya nĩ ndakuona thengio mũno makĩria. Asante. Nini na no tũrathiĩ na mbere rĩu tũrorete ũndũ wa gatatũ ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwethana naguo mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ waguo harĩ maũndũ mana marĩa gũkwĩte nĩ kũhutĩria marĩa tũbatiĩ gwethana namo mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũgĩtũra na tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ wega ngũririkanie kũrĩa gwa View Travel wĩ mũrũmbũiye mũno makĩria tondũ rĩu wĩna kanya ngaũkorwo ũkiumagara ũgacere kũndũ gũtiganĩte ona kũrĩa rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rũnyanja-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara na kũrĩa kũngĩ gĩcũa-inĩ ũkinye nja wa bũrũri Dubai na kũrĩa kũngĩ na View Travel nĩ makũrũmbũĩtie wega mũno makĩria. We ũrabatara tu kũmahũrĩra thimũ kana kũmandĩkĩra ndũmĩrĩri kũgerera WhatsApp 0703 254 ũkamera ũbangĩte gũthiĩ kũ na ũrona ũgũthiĩ nginya kũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda gũthiĩ gwĩka na rĩu magakũrũmbũiya wega. Ĩni View Travel magakorwo makĩrora maũndũ maku na kũmaberegenya o wega mũno makĩria. Inooro ceceni hakuhĩ nawe igĩrĩ gũkwĩra rĩu tũrĩ ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũbatiĩ gwethana naguo na gũkũ thĩ ũgĩtũra he kĩndũ gĩbataranagia mũno na nĩ ũũgĩ na nĩ ũũgĩ. Ũũgĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. So pursue wisdom. Ethana na ũũgĩ wa kũhota gũtũra gũikarania na andũ ona gũtwarana na andũ na gũtirithania na andũ. Ethana na ũũgĩ biũ wĩrutanĩrie wethe ũũgĩ o biũ na ndũkagũagũe. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩ tondũ ũũgĩ nĩ ũrĩ maciaro. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Suleiman. Suleiman ihoya inene ahoire Ngai ndamũhoire ũtonga ndamũhoire maũndũ manene amũire Mwathani ndakũhoya ta ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ ũhe ũũgĩ nake Ngai akĩmũhe ũũgĩ na ũtonga. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ũngĩthoma Thimo 4 mũhari wa 7 andĩko mabuku theru ya Ngai moigaga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere no ũũgĩ. Haleluya. Kĩgĩre na ũũgĩ nĩ kaba kũruta ũmathi waku wothe wĩgwatĩre mbuguĩro. Ũndũ wa mbere nĩ ũũgĩ. Kĩmathĩre kana kĩgĩre na ũũgĩ. Ethana na ũũgĩ brother. Ethana na ũũgĩ sister. Wethe biũ. Hoya Mwathani akũhe ũũgĩ. Hoya Mwathani akũhe ũmenyo. Hoya Mwathani agũteithie ũtaũkwo na ũgĩe na ũmenyo. Hoya Mwathani biũ. Na nĩkĩo Jakubu marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Jakubu ũngĩthoma mũrango wa mbere mũhari wa 5 ugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana rĩ nake nĩ akaheo. Hoya ũũgĩ. Ĩra Mwathani he ũũgĩ. Mwathani ndeithia kũũhĩga. Mwathani ndeithia kũmenya. Ndeithia gũtũra na ũũgĩ nĩ ũteithagia nginya mũndũ gũtũra wega mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ na nĩ ũhotithagia mũndũ agatũra wega mũno makĩria nĩ tondũ wagĩa na ũũgĩ ona nĩ ũtũraga mũtũrĩre mwega nĩ ũikaraga wega nĩ ũmenyaga ĩrĩo na ĩteo nĩ ũmenyaga harĩa mĩhakere nĩ ũmenyaga gũtũra wega na gũikarania na andũ wega. Na thaburi ĩrĩa ĩgwetanagio atĩ nĩ Musa wamĩandĩkire ĩmwe ya thaburi iria ngũrũ mũno thaburi ya 90 ũngĩthoma harĩa mũhari wa 12 gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ
nigetha tugie na ngoro cia kuhiga ugatura wega ugaikara wega. Pursue wisdom, ethana na ugi ukuwona atia guthoma kiugo kia Ngai o muthenya, gwetha gotari wa ugi, ona matua maku ukimatua ugekagirira maandiko, ugetaga Ngai ukamwitaga agagutoria macio mangetigana namo, tondu ona korwo nginya no miturire no na miri no twenayo ri miri no ni mahua. Uyu etagwo Edith Wairimu, rũmba rũrũ original rũinĩtwo nĩ Mũhĩko Nepstar. The Rate. Eni twende kazi. Mĩrĩ no itũ thĩno nĩ ya ihinda, ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire, mwĩrĩ ũhohagwo gacokokoma, ningĩ ũkahũrũrũka wĩ. Mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi, ĩrĩa yarekwo mũting'o enĩkĩ, ĩcokage kamero ngĩnama, wathira no tĩri-inĩ wĩ. Mukuru kigeria kwenina mikujoya vyo kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa miri no itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua mirino ni takiro. Odo wako mudho kilia thoko haya merino ni mahua merino ni takiro gisharaga gigasoka gigaitika gisharaga gigasoka gigaitika nake muire tuoke mukinyire ona wabata gwire ni kunyakwo kioski ya Coca-Cola ahituka nake no ehugara kametafala tondu na gatari roketine nitoyo thiete kwa mweri haya no ni mahua merino ni takiro gisharaga gigasoka gigaitika.
Yes, ile thwairi original rwimbo ruru 90s rwarigithitio ni muhiko Nepstar rukainwo ke digital ni inde thwairimo mere no ni mahua ona Lucy James ni ndakuona MC Peter Wagashosho asanti sana wikuria Umoja 3 ona Joseph Gathu ona Juliet Kafugi asanti we Kenyatta Road. Let's be intentional in seeking God. Ona Elizabeth Gojiria aragweta thimo ndagweta thimo inya muhari wa mugwanja tukimatha ugi urathimwo muno ni mwathani tugithie wega na mbere wa Beni wa Matara ni ndakuona Shiro Julian wa Jiro, thank you so much. Tugithie na mbere na kwambararia wathe na kumwira ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe. Ona Jeremia wa Rũrie ndakuona thengio muno na wakinya kuria Rũrie Catholic Church arabe ya kugura ngari o tungatiri ukigeithanie muno mwena ucio iyo tugitwaranaga wega tukiambaragia watheru ona Ndiragwa Meroni thengio muno na Kayune wa Kamagura na fatha othe St Anthony Padua Kamagura na mafatha othe thengio muno makiria. Ona Fred Kinyozi wa Kiseria ni thengio muno makiria. Asanti sana gosha watheru na tugithina na kwiririkania maundu na muturire maria tubatie gwethana naguo. Riu ithe ndiatigia undu umwe nimebakisha moja tu no Ng'ang'a wa Njoroge ndamuona haha ni okire na mamwe na maria aratuthagathagira itha rikihanda mohoro-ini maitu itha rikihanda. Family iria endwao mananyitwo migwate no cirathingata kihoto kiao kionekane. Kenya gutetia ndũgamano ya miaka mĩingĩ gatagati ga thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũra. Na mũtongoria wa gĩkundi kĩa Youths bũrũri-inĩ wa Yemen kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ nĩ mbũtũ cia Ithiraĩri. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩehanda. Shesheni hakuhe nawe. Nina ni muciĩ wa Tugino tano Inoro FM na twaranĩte wega muno makiria maundu-ini mari mothe na tugagĩthiĩ na mbere na kũmanĩria na kwĩhoka Mwathani na ngeithĩrio njamba ĩtagwo Sir John Njũgũna Maina. Sir John Njũgũna Maina mothe nĩguo raindaktwo kũrĩa PCA Rang'atata National Brigade Trainer kũrĩa kwa mũtungatĩri Reverend Duncan Mwangi na noe modeta wa Presbytery ya Milimani South umuthi kwambia thaa ithatũ no the best Sir John Maina Njũgũna Maina. Ndego acia twanjĩra ngeithie Zakari wa Ndaro. Thank you, asanti sana. To gĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Ino. Rĩu tũrĩ ũndũ wa kana ũndũ wa kana gwĩire nĩ maũndũ mana marĩa ũbatiĩ gwethana namo na njĩra nene mũno. Edward Mora wĩ Pipeline ũroiga Ngai tũhe ũũgĩ wa kũmenya atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ mahũa na nĩgetha tũikarage tũkwĩhokete. Gĩthae Jeremy thengio mũno makĩria. Savacino maũndũ wa kana harĩ maũndũ mana marĩa ũbatiĩ gwethana namo mũno makĩria na gwethana namo ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Pursue love, ethana na wendo, tuĩka mũndũ wa kwendana. Rĩtana rĩrĩa inene rĩa mũkristiano wothe nĩ kwendana. Rĩtana rĩa bata mũno nĩ kwendana. Ona Jesu agĩtũtigĩra ũhoro wa kwendana. Ũgĩthoma Korintho wa mbere 13 mũhari wa 13, 1 Corinthians chapter number 13 verse 13. Na rĩu maũndũ maya gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana mo matatũ rĩ nĩmo megũtũũra ho, no ũrĩa mũnene wamo rĩ nĩguo kwendana. Endanagai arĩ na ariũ a Ithe witũ. Endanagai. Ririkana Jesu wendo agĩtuonia na ũrĩa aiguanagĩra tha, akahonania, akahe andũ gĩa kũrĩa na akohanĩra mehia. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ na tuĩka wa kũiguanagĩra tha, tuĩka wa kuohanagĩra, tuĩka wa gũtungataga arĩa angĩ hatarĩ gwetera atĩ he kĩndũ ũgũcokerio guoko. Arĩ na ariũ a Ithe witũ nĩtũtuĩkei a kwendana. Ona Bro Favor TV wa kũrĩa Maĩ Mahiũ nĩ ndamuona gũkũ kwa Inoro kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ. Ũyũ David Mũngai wĩrute gwĩka wega. Rĩu njũke ngũhe mbũgũ 4 point 4 ti mbũgũ. Kaine twikuga ũhoro wa mbũgũ point 4 point 4 igũgũteithia. Ĩni
oru kare wona oru ni wega kwiruta gwikaga wega niguo gigakaya we atikaine sikosia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Kubarikiwa nayo shesheni hakuena mwathani kware mutumia ware mutugi mumando muno na mutana muno na ritwa riake tagota vida ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine ciĩko cia kwiga tũmokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Tungatagira tumia hadiwa kama tumagera nguo ende kinya kerwara na gekwa na omonogo makerera muno ini ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine ciĩko cia kwiga tũmokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Magithaitha Ngai na ruo rũingĩ makĩmũtarageria wĩra wake kayona mathenya maria matige akĩringwo nĩ tha na kĩmũriũkia nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya we atĩkaine ciĩko cia kwiga tũmokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Arwara menya negokwa ajereirie kuririkania Ngai mawĩra mega marĩa we arutĩte namo magĩtũmongererwo mĩaka nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya we atĩkaine ciĩko cia kwiga tũmokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Korineli we ruta gwĩka wega Ngai akĩmũkinyĩrĩria ũhonokio nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo na wakwo karirikanagwo nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya we atĩkaine ciĩko cia kwiga tũmokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩgetha ciĩko cia kwĩkaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Kagacũcũ wa Warũhiũ mũno arĩ kũrĩa Boston. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ mana, mambo nĩ manne. Ũndũ wa mbere tuĩirwo maũndũ mana marĩa tũbatiĩ gwethana namo. Ũndũ wa mbere nĩ pursue God's presence, gũkorwo ho kwa Ngai. Na no ngwĩre na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, those who chase after God never come back empty. Atĩ othe mateng'eranagia na Mwathani maticokaga moko matheri.
Undu wa keri twerwo we pursue righteousness, twethane na uthingu na uthamaki wa Ngai. Na no gwenda uririkane atiriri, integrity may cost you, but compromise will cost you more. Tosharanie no uthingu wa Ngai na macio mangi mothe tukiriririo. Undu wa gatatu twerwo tumathanie na ugi, pursue wisdom, ethana na ugi fiyo, ni tondu wisdom today is victory tomorrow. Ugi umuthi rucio ni ugatorania. And finally undu wa kana twerwo ni tumathanie na wendo, tutuike andu akwendana, twerute gwikaga wega, ni tondu wa riri, love is the only investment that never loses value. Ati wendo no guo hari ungiigirira, itora muigagira ngundu maguta na kiria kingi nduteaga value, uturaga tene na tene. Muruna mwari wa ithe witu, thino tutengeranagia na mbia, igweta no tonga na maundu manene, no ni ithiraga. Gwetha gukorwo ho kwa Ngai, gwethana no thingu na ugi na wendo, ni tugutoria tugutura wega muno makiri. Umuthi uyu wiyurie nikio urethana nakio, nikio uramathania nakio, tethana na maundu maya manana ni ugutoria ni tondu wa Filipi 3 muhari wa 14 yugaga atiriri, ni kugiginyanaga nigetha nginyanirie kiheo gia gwitwo ni Ngai thiini wa Kristo Jesu. Ari na ari ithe witu, twethane na maundu macio mana na muturire otwagirire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. No itirie request ciaku cia mahoya, SMS ni 22989, kuria kwa X ni @inoro kana @muturu wa muiro, kwa Facebook de page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored to life, kuria kwa YouTube tuko live ona aria me diaspora na silent listener. God bless you. Florence Mugura ni ndakuona na aria kiothe tugithi na mbere na kanitha muhothires giathires gicunjires mehiares mategares na irathimo fu wa kimuri kia Inohoro, tugithi na mbere na kwihoka na gwitikia Mwathani na gweterera Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe, ni tondu Ngai ni ari tha na ni ari hinya. DJ Mark George Musapere in the mix, oh yes, Inoro's finest, DJ Mark George Musapere. DJ Mark George in the mix. Nani mwingine wewe? Ndagokaera Jehova ni mweya munya maliki, tondu mathama kune maingendo yo agakora kara, othambia na mothovi waku nigetha njeru yo taira, icotuothe ngoro-ini yakwa nditera wirungi mweru, mweri wa githima gioke niguotheria ngoro yakwa, githima giakwa gitikaya kuruta mai maruru, aria manyotokagira o Murungu matikaune, ehoki Ngai ni undu wakwa ugitera mioyo yao, nikurora ndurire kanua-ini gakworo tangaita, ndukae kundwathi Jehova tenyume kanua gaku, kungikinya ni kondo ithi aoroke njokagia mucii, nindu wa tha cia kigongo
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix, thank you DJ Mac George Msapiri. In the mix, asante sana. Tuthiete wega riu turaingira irungo ria gatatu mathaa mathire. Toro wa ithayo ndukona akindu umwarauki wangai ni akagaya niguo Bob Mwenje na George Mathenge mainenda kuona no uraikia request ciaku cia mahata makatwaruga irungo riri ngiri tukuingira mahoya-ini tuguthoma Siraki Ng'ang'a wa Njoroge ukora thomera mohoro ma Inoro rucini na njira ndaya mathaa imwe niĩ na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Elda. Karibu sana. Ndio haha hurũkĩte. Nĩguo. Ona ti kũhurũkane. Ewe. Ota kũiguĩka nĩ hurũkĩte ariguo kaba kĩinũke. Nĩ wĩra. Ĩni. Ndirĩ na ũru. Nĩguo. Nĩ ũgeithĩtio mũno. Nĩguo. Mũthenya wa Thursday ndarĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩguo. Na andũ acio makĩndũmana ngeithi nyingĩ mũno. Ndaciamũkĩra. Ndatindĩte wĩra. Nĩguo. Naguo mũthenya wa Friday tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu. Nĩguo. Na nĩ ũgeithĩtio mũno na ikaria kũrĩa Nyahururu twatindire nao na tũgĩtukithia nao. Nĩguo. Na tũkĩrarania hamwe. Nĩguo. Na atongoria othe a kaunti ĩyo matongoretio nĩ gavana Joshua Irungu wa Kahora. Nĩguo. Na ikaria Nyahururu asante sana nĩ gũtũnyita ũgeni. Nĩguo. Na gũtũtuga. Na tũkĩgĩa na show njega ya gũtaũku hwaĩ-inĩ ũcio. Nĩguo. Naguo ira rĩragĩtindire kũrĩa gwitũ mũciĩ. Nĩguo. Tũrakĩrĩ na kamũcemanio ga bamĩrĩ hau. Nĩguo. Kũrĩa kwa Aniko witũ wĩtagwo Aniko Karumia nĩ ũkũmũririkana. Ndamũririkana ĩ. Tũragĩtindire kuo aratũthĩnjĩire mũno. Nĩguo. Ira twarĩa na twakua. Nĩguo. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. No wega. Na cũcũ witũ aranjĩra ngũgeithie mũno by the way. Nĩguo. Wĩtagwo cũcũ mwerũ. Nĩguo. She is over 90 years. Yes. Na ndaumaga mĩtambo-inĩ. Arathimwo mũno. Arathimwo mũno cũcũ witũ. Nĩguo. Na Ngai athiĩ na mbere na kũmuongerera matukũ. Nĩguo. Rĩu ndikĩrĩ na ũru. Nĩguo. Rĩu ngĩthiũrũrũkĩte ũguo mũthenya-inĩ wa kiumia kĩu. Nĩguo. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega nĩ ndĩramenya mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya mũnene mũno. Oh yes. Tũgakorwo kũrĩa mwena wa Karen. Nĩguo. Igongona rĩa kũrĩa ordination. Nĩguo. Na Kaihwa na Gaicũkũrũ. Nĩguo. Mĩena yothe ĩna ĩrĩa yumaga huho. Nĩguo. Ithuothe ngari ciothe. Nĩguo. Twerekeire kũrĩa Karen mũthenya ũcio. Amina. Tũtigĩrĩre nĩ wahumbwo matonyo. Amen. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Na thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Karibu. Asante. Menyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro rucini. Bamĩrĩ iria endwa ao mananyitwo mĩgwate no cirathingata kĩhoto kĩao kĩonekane. Inoro rucini. Bamĩrĩ iria endwa ao mananyitwo mĩgwate no cirathingata kĩhoto kĩao kĩonekane. Akenya gũtetia ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũũra na mũtongoria wa gĩkundi kĩa Houthis bũrũri-inĩ wa Yemen kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ nĩ mbũtũ ya Isiraeli IDF. Wakaja wakamshika wakamwambia bado hatujamalizana na wewe, na ndio hivyo toka 2021 mpaka leo tumefuatilia kila mahali tujaweza kumuona. That is why the judiciary's independence is not negotiable. It is the very back of our constitutional democracy. People say that Kenyans are very litigious. They come to court on every matter. I think that it should be celebrated. There was a time before the Constitution of 2010 when not all Kenyans could come to court. Conflict of interest irakoretwo gatagati ga thirikari na thirikari cia matũũra. Iyo nĩ kwenderera yũkĩte irĩ njĩra ya kũnina devolution. Ũhoro wa basari ĩngĩtwarwo thirikari nene iyo rĩu nĩ yatuĩka kĩndũ gĩa gũtua andũ ngombo. Kama Rwanda huwezi ona hata alita kwa barabara na sasa wameenda another grade. Kwa hivyo sisi wa Kenya kama tunaweza kuwa watu wako na nidhamu kwanza, tunaweza kuwa watu wa hali ya juu sana.
tha imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niko ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutuko harireirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa bamĩrĩ iria endwa mananyitwo mĩgwate na nginya rĩu matirĩ moneka marenda thirikari ĩmateithie gũcokanwo na endwa acio kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Bamĩrĩ icio cirenda maabitha arĩa manyitire endwa mĩgwate maherithio kũringana na watho. Bamĩrĩ icio ciugĩte itũraga na mĩtangĩko mĩingĩ, ikiuga irenda kuona endwa ao marĩ muoyo ona kana maneo mĩĩrĩ yao magathike marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa andũ arĩa manora na njĩra cirĩ na kĩrigato ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ Francis Monday aratũmenyithia. Gũkũ mũthĩ wa arĩa morĩte kana arĩa manekora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo mĩgwate na njĩra ĩna kĩriga ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩrwo guothe thĩinĩ wa thĩ. Amwe ya arĩa manekora hatĩka-inĩ ĩno mwena wa Mombatha maroria ihoto ciao cithingatwo. Ndugu yangu anaitwa Siengo, ilikuwa 2021 akaja alishikwa Changamwe, akakaa for 14 days akaletwa kotini. Alipopelekwa kotini akaambiwa hana makosa, ameachiliwa. Akatoka, akifika nje akawa amesubiriwa pale nje. Kulikuwa na gari 3. Wakaja wakamshika wakamwambia bado hatujamalizana na wewe, na ndio hivyo toka 2021 mpaka leo tumefuatilia kila mahali tujaweza kumuona. Makiaria gũkũ Mombatha nĩ monanĩtie kũgirĩka na mĩtango ĩrĩa magereire, makiuga thirikari ĩbatiĩ gũtangĩka nao, gũkũ magĩthiĩ na mbere kuga maikara mũtũrĩre wa mĩtangĩko kuona andũ ao matirĩ moneka. Mimi ni ndugu yangu Mohamed Hussein, alichukuliwa kwa nyumba Funzi. Alifuatwa kwa nyumba, ilikuwa ni 2020 tarehe 30 siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, wakaenda naye. Mpaka leo hakuna polisi hata mmoja alishawahi kuja pale eneo la tukio tu kuja thibitisha kama hao labda walivunja au walifanya chochote labda kumchukua yule mtu, yani kwa tuseme labda investigation za hakuna chochote. Oho ni marathiĩ na mbere na kuga nĩ nginya maabitha othe a borithi arĩa manakuruhanio na kũra na kũnyamario kwa andũ ao mabatiĩ kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. We made a commitment that we have failed to deliver as civil society organizations, and I want to request that let us push in this small window where the president has said that people are going to be compensated, so that the victims from the coast can also be compensated, and especially the victims of abductions, the people that have been killed from Lamu to Taita Taveta. Rĩu maroria thirikari gwĩka narua nĩguo gũtigĩrĩra arĩa morĩte nĩ moneka na kwendekithia kĩhoto kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Najua mimi serikali iko hapa wanaangalia nani atongea nini, lakini sisi tushakufa kitambo sana, tunasubiri kuzikwa tu. Tuna uchungu sana, serious. Muhammad ni brother wangu kabisa na ni mtu ambaye nilikuwa tunamtegemea sana kwa familia. Tunataka huyo mtu hata kama alikufa tupate japo mwili wake. Ni miaka 4 na miezi 10 sasa hivi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Constitution shall be the new constitution of Kenya. Katiba 2010 became our national testimony, our solemn vow to build a free, democratic, inclusive and united Kenya. Katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ katiba njega mũno tondũ nĩ yatũrutire moko-inĩ ma kũhoya na ĩkĩhota kũharũrũkia mbeca kuma igũrũ cigĩikũrũka kũrĩa thĩ. Katiba yarĩ njega mũno no atĩ ũrĩa madivovire corruption. Let's change the constitution. The things that we think are not working right, tuitoe. Vitu kama CDF tuiweke vizuri pale ndani. Akiuga nginya anake makoma makĩrathwo magũrũ twakĩũria atĩrĩrĩ nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo ĩragĩkorwo ĩgĩbuatwo kana nĩ katiba ĩngĩ. Right, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũmwe rwagĩire na ũhotani mũnene wĩyathi thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 kũhĩtũkio na mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome oigĩte wĩyathi wa rũhonge rũu ũkoretwo arĩ mũthingi ũrĩa ũhete gatiba mahũri ma kũhihia na njĩra ĩgwete, na kũringana na Njoki Ndung'u, mũcirithania wa igoti rĩa Supreme, Akenya arĩa marahanda macira igoti-inĩ kana namba ya Akenya arĩa marahanda macira igoti-inĩ ĩthiĩte na mbere yongererekete kuma gatiba yahĩmbirio mwaka-inĩ wa 2010. Mwandĩki witũ Jonathan Kamau
arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũtacũkĩtie makinya ma ũthii wa na mbere mĩaka 15 kuma gatiba ya mwaka wa 2010 ĩhetũkio. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte wĩyathi wa rũhonge rũu nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩnene harĩ kwĩhanda gwa gatiba ya bũrũri. If the judiciary were to come under the control of any authority or if its independence is compromised, the safeguard against abuse of power would collapse. That is why the judiciary's independence is not negotiable. It is the very back of our constitutional democracy. Kũringana mũcirithania wa igoti Togeru Njoki Ndung'u, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhĩmbĩirie rũhonge rwa ũcirithania kũrĩa namba ya macira marĩa marahandwo yongererekete kuma mwaka wa 2010. People say that Kenyans are very litigious. They come to court on every matter. I think that it should be celebrated. There was a time before the Constitution of 2010 when not all Kenyans could come to court. There was the issue, what we call formally in the legal language, of locus standi. But now, any Kenyan can come on any issue. And they are doing so. And therefore, I do believe that the Constitution is working and the judiciary too. Koome gũte rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkoretwo rũkĩhe gatiba njerũ hinya na njĩra ya gũthathaũra na gũtaũra ũrĩa yugĩte. And I wish to clarify that judiciary does not exercise overreach. When we interpret the Constitution, we are merely breathing life and spirit to the Constitution. And should there be overreach, it is quickly checked on appeal of every individual. Na nĩguo kũhe gatiba hinya ikundi cia ũtetera ihoto cia mũingĩ, oro hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, nĩ morĩte gatiba kũrutithio wĩra o ta ũrĩa yandĩkĩtwo. Hatirĩ hĩndĩ twĩta citizens kana twĩta ene katiba tũngĩhota kũrũĩrĩra katiba angĩkorwo tũtiũĩ katiba ĩyo yugĩte atĩa. Kwoguo maũndũ ma kũthomithia mũingĩ, maũndũ ma kwĩra mũingĩ rights yao na responsibilities ciao nĩ ũndũ waguo nĩ gũkorwo wĩkĩrĩirwo mũno. That my philosophy is katiba. Why? Because if we follow the Constitution, everybody will get his rights, everybody's rights will be respected, and there will be fair play. If somebody has offended another, you go to court, the court listens and gives judgment. And once that judgment is given, then it is executed. The person who has been injured at least feels vindicated. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Na miaka 15 kuma bũrũri wahĩmbĩria gatiba njerũ gũkoretwo na ngucanio ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũũra na thirikari ya bũrũri. Ndũgamo nene ĩkoretwo rĩ thirikari ya bũrũri gũcerithĩria igai kũrĩ thirikari cia matũũra na oho ningĩ kwaga gũtambũrũkia motungata mamwe matũũra-inĩ, na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo agĩtindĩka thirikari nene kũneana mawĩra marĩa mendekithĩtio nĩ gatiba kũrĩ ũramati wa magavana ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Nguri aratumenyithia. Maumĩrĩra ma ngucanio icio mĩaka 15 kuma gatiba ya mwaka wa 2010 yanjĩrĩria kũhũthĩka nĩ wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ, macira magoti-inĩ na kũhotoma kwa ũtungata kũrĩ mũingĩ, na ũrĩa rĩu wendekithĩtie ngucanio icio cininwo kaimana. Conflict of interest ĩrĩa koretwo gatagatĩ ga thirikari-inĩ na thirikari cia matũũra-rĩ, iyo nĩ kwenderera yũkĩte irĩ njĩra ya kũnina devolution. Ũhoro wa basarĩ ĩngĩtwarwo thirikari nene, iyo rĩu nĩ yatuĩka kĩndũ gĩa gũtua andũ ngombo, tondũ rĩu MCA na gavana nĩo moĩ andũ na nĩo me close to the people. Itinga rĩa Ngirenda twahothaga mbia tũgatwarĩra DD 40,000 tũkahe itinga mathaa 5. Rĩu mũthĩ twenjagĩrwo bara direct hatarĩ kĩndũ tũgũ. Mũtongoria wa bũrũri ona kũhana ũguo akoretwo agĩkinyĩrĩria wĩrutĩri wake gũtigĩrĩra thirikari cia matũũra nĩ ciehanda, ĩndĩ ciugo ciake cikonekana kũhĩtana na ciĩko cia thirikari yake. And I want to tell the counties you have my 100% support. Tunataka counties zikifaulu, taifa letu la Kenya itafaulu. We are going to work with you. We are going to make sure that we take the country forward together. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũmwe ũkoretwo akĩenda thirikari cia matũũra kũheo wĩyathi cirũgamĩrĩre ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Kujenga manyumba ni jukumu la serikali ya chini. Matibabu ni jukumu la serikali ya chini. Ruto amekataa naye. Mendekithia ma kanjũ ya magavana makoretwo marĩ kũrũnga mahoro marĩa magwetetwo nĩ mũingĩ, o hamwe na atongoria ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo thirikari cia matũũra ciehande wega. Ũngĩrora counties inengeretwo ũhoro wa
thukuru cia nathari no gutire thukuru ya nathari handite thukuru ya nathari ri thiini wa primary school na primary school ni ya thirikari nene koguo maundu ta mau nimo maundu maria maguthii magithathauragwo na marekererio bio nigetha tuhote gugithie na mbere. Riu mwihoko wa muingi matura-ini ni gukinyirwo ni utungata mwega hatari mawira ma thirikari cia matura gutonyererwo ni thirikari nene. County irugamirire maundu maria county yagiriirwo oko ni thirikari ni tiga kuingirira uhoro wa marketing na nigetha riri tumenyage atiri uigiririki wa governor uri uriku thoko ni devolved no twende ona korwo ni maraka thoko national government wona yarikia kurika magacoka makanengera thirikari ya county na undu ucio no ukorwo utekure commotions. Ngiribotera Inoro FM kuma county ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Gure. Atongoria thirikari nĩ mathiĩte na mbere kuha mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũnyitĩrĩre wathani wa President William Ruto. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩtheme kũingĩrio mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Oigĩte thirikari nĩ ĩkinyanĩirie tabarĩra nyingĩ cia ũkũria, akĩorota atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũhĩtithia mũingĩ wa kĩrĩma. Kirinyaga aswa iko markets zinajengwa hapa Kirinyaga pia. Tunaona mabarabara inaendelea hapa Kirinyaga, kuna housing agenda. So this development agenda is what we want to stress on. We do not want to drag ourselves into political cocoons where people just discuss issues that are not helping the people of Kenya. And His Excellency, the President of the Republic of Kenya, is very keen at having the citizens of this country. Nake mwaria wa thirikari Isaac Maigwa Mwaura oigĩte no megũthiĩ na mbere gũthagania ciikaro cia mũingĩ nĩguo gũtarĩria tabarĩra iria thirikari irakinyanĩria area ya Mararagia marĩ kũrĩa mwena wa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tutaweza kufikisha kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Ama namna gani? Yale yote ambayo tumesema, tumesikia hapa kwa ground, tutafikishia wizara tofauti, ndiposa wa Kenya wa hapa Kirinyaga, wakaaji wa hapa Njukeile, wakaaji wa hapa Kishogo wapate empowerment, waletewe hizo pikipiki, wakati wa wakazi wa village elders wetu hapa wapatiwe pesa ya kusaidia kufanya mambo ya nyumba 10, hayo mambo ya security, hayo mambo ya kuhakikisha kwamba watu wetu, vijana wetu wamepata ajira na ili Kenya iweze kusonga mbele. Inoro Rushine Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tũtirihere nja bũrũri kũrĩa mũtongoria wa mbũtũ ndegani ya Houthis bũrũri-inĩ wa Yemen Ahmed Ghalib Nasir Ali Lahawi nĩ oragĩtwo nĩ mbirarũ cia Isiraeli IDF. Mwaria wa mbũtũ ĩyo nĩ arĩa anyitagwo mbaru nĩ bũrũri wa Iran oigĩte maabitha angĩ anene mbũtũ-inĩ ĩyo onao nĩ mororagirwo hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩyo ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Mbirarũ cia IDF ciatharĩkĩire mũciĩ mũnene wa Sanaa ikĩhũthĩra ndege cia mbara na nduthũki cia rĩera-inĩ ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa kana. Mbũtũ ĩyo ĩkoretwo ĩgĩathana rũhonge rwa bũrũri ũcio wa Yemen kuma mwaka-inĩ wa 2014 thutha wa kũhagũra thirikari ya bũrũri ũcio na kwambĩka mbara. Riboti kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Yemen nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rushine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri
ngoro njega ciyũire tugathoma Siraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Muikari wa Nyeri na matora maria marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket hũra thimũ 0720842210 warie na Alex ceceni hakuhĩ nawe kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrio gwĩngĩrĩ gũkwĩra atũ irongo rĩa gatatũ rĩrĩ nĩ tũhoyaga nĩ tũgũthoma Siraki nĩ tũkũmanĩrĩria nĩ tũgwĩkĩra na hinya na nĩ ũndũ ũcio ndũgagĩtigwo na thutha tũtwarane ikinya gwa kinya kĩna Nancy nĩ ndĩramona na ũgĩthagathage nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe na tũkĩhoka Mwathani ona tũgĩtĩkia Mwathani rũgendo-inĩ mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthaba ithekio mũno makĩria ona toguo ningĩ mwarimũ Jagon thekio mũno makĩria aragathĩrĩria Ng'ang'a wa Njoroge once a teacher always a teacher kũrĩa Laikipia bũrũri nĩ ageria kũhoreria andũ mũno makĩria na ũgĩ na agĩtorania nginya agĩkinya handũ akĩona no ahũthĩrire mũhwa wa pastor atĩ ona ũkorwo na thengia ũkorwo ndĩ broadcaster ndĩ mũtungatĩri ndakĩrwo njĩre Ng'ang'a wa Njoroge congratulations Danua wa Nduthengio mũno makĩria Dani egũtinda hau Mbũgũinya nĩ point nĩma ĩni asanti sana tũgĩgĩthiĩ na mbere wega na gũkĩagĩrĩo kwagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na twambararie watheru na tũmwĩhoke na ngeithĩrio wa Kĩguta no mũthĩ brother wa Kĩguta wĩtagwo Reverend Maina Mũikamba nĩguo araordainwo kũrĩa PCA Kĩriko New Javine Parish. All the best Reverend Maina Mũikamba. Ĩni Moshi Jeremia Themedo Movaya ũrĩ okuo karibu sana na gũkĩagĩrĩo kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe
na ikero-inĩ ciothe ona Dorcas wa Kũi wa Mũgo karibu sana ni ordination thank you mũno makĩria. Dr. Morris wacha akajira pore kuri family ya Hana Wairimũ kana Nyenye ajikoda gureti na tha 8 ũmũthĩ kwĩna harambĩ Gĩtiba primary akurabirwo hospitali na agagĩthikwo Tuesday mweri 2 kũrĩa Jiko Cemetery. Dr. Morris of Docs Supermarket kũrĩa Thogoto thengio. Paulo Kamau nĩ ndakuona, Sakayo wa Subukia nĩ ndakuona, Amine wa Kifuja karibu sana na ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikero-inĩ ciothe no geithanie kũrĩa California, United States of America. Tũtwaranĩte wega ikinya gwa ikinya, ona ndagĩtarĩ Gacoka Kĩongo, ndagĩtarĩ Kamau Araneti, Njoroge Tũrũ Kadero, Mũhunjia Mwangi Macembe nĩ ndamuona. Na ngũririkanie atĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyeri ũnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa na nyitĩte mĩangĩ nĩ maharĩrio thũrimi wa female genital fistula FGF hatarĩ marĩhi na yambĩrĩrio mweri 29 mweri ũtũratiria wenana nginya tarĩki 5 mweri tũrorete wa kenda kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Na nĩ atĩ tarĩki 31 athũrimi megũkorwo thibitarĩ-inĩ na nĩ ũmũthĩ na Rumoru Sub County Hospital na Muiga Health Center. No thũrimi nĩ o mũthenya kuma mweri 29 nginya mweri 3 wa kenda county thibitarĩ-inĩ cia Karati na Sub County Hospital, Mũkũrũ-inĩ Sub County Hospital, the Sub County Hospital, Mount Kenya Sub County Hospital na Rumoru Sub County Hospital na Muiga Health Center. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na ũkarigitĩka. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM Shesheni hakuhĩ nawe. Agũririkania tondũ rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ magũmagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ na maritũ na makamatindĩka mũno. Mwana akarũa na ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya, ndũrĩ na mbia na nĩ ũrabatara mbia cia naihenya. Rĩu we mwandĩkwo wa thirikari Maimobi nĩ kũrũmbũitie tondũ ũraheo nginya ngombo cia 20,000 iria ikoragwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. Ikorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke, weterere ũrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. Maimobi inakusort *531# wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe wikendi kana mĩthenya ya thigũkũ kana ũtukũ kana mũthenya, na marĩhi ma ngombo nĩ mahũthie mũno makĩria. Nikĩo tũroiga *531#. Maimobi, quick cash bila drama, uko sorted. Oh yes, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩrĩa tũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũingĩre thĩinĩ wa mahoya na tũhoe Mwathani atũririkane na atuonekanĩre. Na rĩrĩa wa Kĩrũrĩ pole sana, rĩu mũtigĩtwo nĩ your brother gwĩtwo Francis Gĩtonga wa Kĩrũrĩ, na no mũrathi na mbere na gũbanga mathiko, Ngai amũmĩrĩrie na mũhe thayũ. Na John Kĩhiti rĩu ũtigĩtwo nĩ your wife ũgwĩtwo Regina, pole sana nĩ tũramũhoera na famĩlĩ yanyu na rothe mamũnyitĩire megũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩra. Ngai amũtũmĩre ũteithio na muonekanĩre. Nake Madam Regina arohurũka ũhoro. Mĩrĩngo irikĩbe agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Na ndona Ruso wa Wahĩto Madam Ruso wa Wahĩto wa Puea Odero na Ikuru Terithĩria Puea Fraternity tũgũtigwo nĩ VC Professor Wangari Mwai iraithimo cia Ngai. Eni mũkĩa coka gĩthomo rũcio rutwa university kũgĩa na gĩthomo kĩna kĩambĩrĩria kĩna umithio kũrĩa Nakuru campus. Mbarikiwe. Rĩu twĩthagathage nĩ ndĩroka nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Na kũwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikero-inĩ ciothe, na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũhoreria wa makũmbĩ nĩwe tũgwĩta. Nĩ mũico wa mweri na nĩtũrabatara Ngai atũhorererie makũmbĩ. Ũyũ nĩ ithaka wa Thũngũrũrũ na rĩrĩa me live kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, Facebook page ya Inoro FM nĩ andungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored. God bless you and do you good. Ndo arĩa othe igana rĩa 44 me kũrĩa live kwa YouTube. God bless you. Gatagatĩ ka iria
iria marĩ thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo
mwathani arahoka uhorerie makũmbĩ we ohoreragia makũmbĩ maya magĩtĩire hinya andũ aku maya maritũhĩire andũ aku mwathani mũhoreria wa makũmbĩ horeria makũmbĩ nginya ma mĩrimũ na mĩnyamaro ona ruo ona gũkuĩrwo ta rĩu hena mũndũ wĩtagwo Maina kuma Kĩibabu aranjĩra mũturi tũrĩa atigani ũmwe witũ Teresia Mũmbi Mũturi nĩ mũtumia wa John Mũturi kuma Ikino Kĩibabu poreni sana kũrĩ bamĩrĩ ona arĩa angĩ othe maragera mahinda maritũ ona Maina Magisho Francis kuma Ikino thengio mũno makĩria ngeithĩrio andũ a kũrĩa Ikino nginya ona maitũ geithĩke mũno arĩ kũrĩa Ikino na nyũmba yothe ya Mũirũ wa Mũturi na Mũturi wa Mũirũ wote wasalimike sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia na gũcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe twĩra mwathani we mũhoreria wa makũmbĩ ũtũhorerie makũmbĩ maya matũritũhĩire na magatũgĩtĩra hinya ona magatũhotanĩra andungata ngeithĩria Njenga wa Kangaru mwĩre tũcemanie PCA Karen Sunday thengio mũgoka nake ndagatigwo na thona Kamau Kaseni anjĩra ngeithie Ng'ang'a wa Njoroge thengio mũno makĩria ndĩrenda rĩu tũingĩre nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya tũgĩta mũhoreria wa makũmbĩ atũhorerie makũmbĩ na makũmbĩ maya mahorere kũhorera biũ ndacemania na maandĩko maya mahĩmbirania ithatũ mũhari wa inya mangenia mũno ta mathikĩrĩrio nawe nĩgetha magũteithie na ũhote gũtũra wega na tũkĩrĩkia mweri wena na tũkĩingĩra wa mũgwanja tũkorwo na manatitherũ na ũhotani mũnene mũno na Ngai arĩ mbere itũ tondũ maroiga atĩrĩ tathikĩrĩria wega thĩinĩ wa hĩmbirania ithatũ mũhari wa inya nĩ ũndũ rĩ gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na ũrĩa wamĩakire ĩndĩ mwaki wa indo ciothe no Ngai mwaki wa indo ciothe no Ngai tamaka maũndũ mothe kĩrĩa gĩothe twabatara twamwĩrekereria mĩtũrĩre itũ no gũtwakĩra indo ciothe kĩrĩa gĩothe tũbataraga o kĩrĩa magaga we akamahe na tondũ nĩ warĩkia kũmenya mwaki wa indo ciothe nĩ Ngai rĩ mũrekereria gwakĩre mũrekereria njakĩra nyũmba mwathani njangageka amomoka njakĩra ona mũciĩ rĩu mwĩre kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrenda gwakĩre rĩu tũkĩhoya mwĩre agwakĩre ona agwakĩre roho waku mwerũ agwakĩre kĩhonoko gĩaku agwakĩre kĩhiko agwakĩre wĩra waku biacara yaku na maũndũ maku mothe na atwakĩre bũrũri na thĩ yothe nĩ tondũ mwaki wa indo ciothe nĩ Ngai rĩrĩa tũingĩre mahoya-inĩ na nĩngũcoka hoe na arĩa mekwenda kũhonoka nĩgetha twĩre mwathani nĩ wega na tũmwambararie na tũmũkumie na tũmũgoce reke tũhoe nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tũgũgũtũgĩria nĩ tũgũkũgoca ona tũgũcokerie ngatho mwathani tondũ warĩ na ithuĩ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ ũratũrehe mweri wenana mũthenya wa mbere na rĩu atĩ nĩ ndĩ tũraugĩra ũhoro mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku nĩ ũkoretwo wĩ mwega nĩ ũkoretwo wĩ mũtugi ũgatũtigithũkania na makiri maingĩ marĩ ũkiri-inĩ ona ũgatũtigithũkania na ingĩ mwathani metoro ũgatuonia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũgoca mũno tũgũtĩe na tũkwambararie na tũgũkumie ti-itherũ Ngai wĩ mũnene ti-itherũ Ngai wĩ tha ti-itherũ Ngai wĩ hinya ti-itherũ Ngai wĩ mũtugi ti-itherũ mwathani Ngai twĩna ngatho nyingĩ nĩ mawĩko maku maingĩ twatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe tũkona wega na ũtugi waku mwathani kĩo ngoro citũ igũkũgoca nĩ tondũ ndwagĩte ũndũ ũmwe twĩkĩire mwathani mwega amũkĩra ngatho kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro citũ nĩ tũkwenda kwehera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ tondũ tũkwĩhĩria tũtigĩte njĩra yaku nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie na magakũrakaria mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũiguĩre tha no tũririkane no tũhotanĩre ĩtĩkĩra gũtũthaithĩka na gũtũrũmbũiya na gũtũtoranĩria ĩtĩkĩra gũtũtongoria na gũtũtereba maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai ĩtĩkĩra gũtũũkĩra na gũtwarana na ithuĩ na gũikarania na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra mwathani tu rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũtũrekere na tũthambie na thakame ya gatũrũme na twĩtĩkĩrĩke na igongona rĩrĩ ĩtĩkĩrĩke na mahoya maya metĩkĩrĩke mwathani ona tũiguo kũu igũrũ gwaku mwathani Ngai no twakĩgomana haha mwathani Ngai tuoka tu mwathani Ngai gũgũthaitha tuoka tu mwathani kwĩrekereria na kũrwo tuoka tu mwathani Ngai gũkwĩra ũtũririkane na ũtũiguĩre tha na ũtũtongorie gũkwĩra mwathani ũtũhotanie gatagatĩ-inĩ ka ruo mĩnyamaro na mĩtangĩko gatagatĩ-inĩ ka mathĩna gatagatĩ-inĩ ka wagi gatagatĩ-inĩ ga kũhatĩrĩrĩka gatagatĩ-inĩ ga kũrwo nĩ hinya intervene ũkamwathani na ũingĩrĩre gatagatĩ maũndũ marĩa maratũthĩnia rĩu mwathani Ngai nĩwe tweteire nĩwe twĩhokete kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge nĩwe mwĩhoko nĩwe mwĩgitio witũ nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ nĩ tũkwenda kũneana na kũrĩ we Ngai ũrũwe mbara citũ nĩ tũkwenda kũneana na kũrĩ we Ngai ũtũtongorie nĩ tũkwenda kwĩrekereria na kũrĩ we ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ mwathani nĩ tũkwenda tu mwathani Ngai ũke rĩu na nĩgetha ũtuonekanĩre mwathani tuongerere wĩtĩkio
nĩ tũgũgwĩtĩkia mwathani mũno makĩria nĩgetha twarane na ithuĩ mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũrũmbũiye nacio mwathani rora ihiko citũ rora single zothe mwathani rora arĩa aritũ mwathani mohoke wega atumia mwathani arĩa matarĩ ciana marathime nacio thengio rĩu mwathani arutwo macokereirie mathukuru-inĩ ũheane kĩrĩa marabatara na matacokereirie macokere mwathani ona arutwo university magĩcoka thukuru mwathani Ngai onao monekanĩre kuma mũthenya wa rũciũ heana bithi heana kĩrĩa kĩrabatarania aciari areri na arutani othe twamaneana na kũrũwe mwathani Ngai tũteithie tũrũmbũiye tuonekanĩre mwathani twĩ mũico-inĩ wa mwena nĩ tũgũbatara mbia ona kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda tũgũbatara mbia mwathani tũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko tũteithie tũgĩe mbia tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario mwathani arĩa matarĩ mawĩra marathime na mũname na maũteta rĩu raku mararuta biacara irogĩa umithio mĩgũnda itũ ĩrogĩa umithio mawĩra maitũ marogĩa umithio mwathani ũkorwo tũkinyĩrie wega waku mwathani reke tuonage bũthi reke tuonage umithio ona wa wĩra wa moko maitũ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ Ngai ũkaruna nĩgetha ũrũe mbara citũ tũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyere mogwati nĩ maingĩ mwathani Ngai maitino nĩ mĩingĩ mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ mbara ngũĩ bunjo ũici ũtunyani ũnyitani kĩa hinya ũnyitani mĩgwate ũnyamarania ũthugundi maũndũ moru na tũkwenda gũkania roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani twahoya ũgitĩri waku mwathani twarie thakame ya gatũrũme kũrĩa tũtũraga na mĩhaka-inĩ itũ mwathani Ngai ya bũrũri ona gwata thĩ othe Ngai ririkana mbirarũ ririkana birithi ririkana rangeri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkamwathani na nĩgetha ona tũgĩka maũndũ mothe mwathani Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna arwaru mwathani mahatĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ mena ruo mwathani nĩ marwarĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩroragwo mĩnene mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya mahũri mĩrimũ ya higo ya ngoro depression stress mwathani HIV AIDS mwathani gũteng'era thakame mĩrimũ ya cukari arthritis mwathani mĩrimũ ya gũkua ciĩga mwathani ũimbo kũndũ gũtiganĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ andũ TB na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ mwathani ngwenda kwaria kiugo kĩa ũhonio gĩkinyĩre arwaru aya mwathani angĩ meteire gũtwarwo thieta angĩ nĩ ndĩ maingĩra thieta angĩ mwathani Ngai nĩ kũhona marahona angĩ mwathani Ngai no ndawa maranyua mĩciĩ magĩthikagĩrĩria angĩ ona matiramenya nĩ gũkũra matura mwathani angĩona nĩ migraines itũraga imathumbũraga mwathani ngwenda kwaria ũhonio ngwenda kwaria mamũkĩre ũhonio kũgerera mĩtambo ĩno ya Inooro ndaria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ Ngai wĩ hinya ririkana arigitani othe mwathani Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena kĩana ihoru nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao mwathani we ũmanagĩrĩria we ũhoreranagia we ũgiranagia maithori ũromacerera no magirie maithori no momĩrĩrie no haya mahurũkĩte mahurũke ũhoro mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi tũririkane mwathani mũmenyerei na mũtũria wa maroho maitũ tũririkane mwathani tũkĩrĩkĩria mweri wa 8 na tũkĩingĩra wa 9 ũtwarane na ithuĩ mwathani Ngai ũkarĩ ũhingie matanya na merirĩria ma ngoro citũ tũgweteire nĩ tũkwĩhokete nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire ririkana bũrũri witũ mwathani Ngai ũrĩa mwathani Ngai wa Kenya ũtongoria ũthamakĩre twahoera mwathani ũtongoria wa bũrũri ũyũ kuma president Daktari William Ruto mũnyinyi wake Kithure Kindiki principal secretaries cabinet secretaries governors na nyinyi ao senators abunge MCAs arĩa me thirikari-inĩ arĩa mena mwena wa mũng'ethanĩro twahoya ũteti wa ma wa kĩhotano ũrĩa wagĩrĩire twahoya gũthamakĩrwo wega twahoya gũtongorio wega mwathani ũtũririkane ona thogora wa mũtũrĩre ũhũthe economy yagĩre mwathani ũkorwo tũiguĩre tha na wonekanĩre bũrũri witũ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe hinya witũ thamaki waku ũroka wĩkwo Kenya ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena macira tũkũhoya kĩhotano macionekane tũkĩikanĩra menjera na rũmande mwathani Ngai tũkĩikana kwĩ angĩ manyitĩtwo mĩgwate na matiũĩkaine kũrĩa marĩ Ngai marohũndũka na mĩciĩ Ngai wathana Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩtĩkĩra gũtũririkana ririkana andũ aku arĩa othe mahatĩrĩrĩkĩte ona Gen Z arĩa amwe matarĩ mawĩra arĩa amwe marara rũciũ makona rũkinyĩte mũico no harĩa ũkagĩra nĩho kĩambĩrĩria gĩaku monekane no marũmbũiye kwĩna angĩ matahĩtwo nĩ ndawa njohi mwathani Ngai ona maũndũ me magigi gayism lesbianism mwathani ũthiũgo-inĩ ũhoro wa ithitũ na maũndũ marĩa mangĩ we nĩwe tũgũtũrĩra we nĩwe tũrĩinamagĩra we nĩwe tũrĩhoyaga ũkana nĩgetha wĩonanie ũkana nĩgetha ũtũhotanie ũkana nĩgetha ũtũtongorie no tũrũmbũiye ũkana nĩgetha tũnyamarũre no tũhatũre tũkwenda kwĩrekereria na kũrĩ we Ngai tũgĩthaithanĩrwo na arĩa me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo mamenyagĩrĩre na matikariganĩrwo nĩwe me bũrũri-inĩ wa ũgeni ũmahotanagĩre ũmaiguagĩre tha na ũmakinyagĩrie wega waku ũkamwathani we nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ ũkamwathani na nĩgetha tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkamwathani na nĩgetha ũtũrũĩrĩre turĩrie mbura turĩrie kĩrathimo tũhe hinya mwerũ tũhe ũtorania mwerũ nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya
andu aku nimeguthie mwathani Ngai mathikurayana gukuhi tukwenda kwetha cia rugendo tukiumagara tukigera thi nyumu riera-ini mai-ini tukihuthira migithi tugitwarwo tugithio na matwaithagia indo iria ciothe itukuaga ithuothe twaiga mwathani Ngai baba kumenyero-ini gwaku Ngai na nigetha tukinye thayo ndikana kanitha waku uria guire na thakame ya gaturume urugamie wega uhande wega na rugamie ndungata ciaku wega aria mahonokete maturie kionoko na matahonokete mahonoke twana na ithue ikara na ithue thiania na ithue mwathani tukire na uke na njira ha magegania tukire na tuhotanire mwathani Ngai tukire na nigetha tutoranirie na tondu we niwe waki wa indo ciothe mwathani Ngai twakire maundu maitu mothe mahande ringi marugamie weru tuteithie tukiingira mweri wa kenda tuikire na uhotani munene muno no gaciru kiambiriria kieru gia gikeno thayo hinya riri na wega no tugi waku mwathani ukare Ngai wewe onania maundu-ini mari mothe ni thengio Ngai wa aria mari muoyo ni thengio mwathani na kambuni ino ya Royal Media miririkane no mirugamie wega no mihande wega ririkana chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family yao tũrewe mwathani na Ngai wao na mumenyereri na mumaturia in Jesus name thengio Ngai ni amatuthikagiriria guku mamenyagirire monekanagire ayothe me mitambo-ini haria hothe mari kurayana gukuhe mwathani ndamaneana moko-ini maku mwathani Ngai utwane nao uthie nao uikare nao mwathani Ngai na umonekanagire aya monjithagiria guku matheremie no magacirie na wongerere angi aingi mwathani thengio ni amemereke ino na family cio maririkane o mundu rita riake no maturirie wega waku mwathani Ngai ni wega ona indeneana moko-ini maku utungata-ini o mwathani Ngai na maundu-ini ma muturire na mucio wakwa mwathani ona muthenya wa Sunday ukite mwathani Ngai ya ordination ya mweri mugwanja wa kenda kuria PCA Karen gukorwo gwaku ukagia hamwe na aria othe makwa igongona-ini riu o hamwe nanie mwathani athi na mbere kuya gwitikirika mwathani utungata-ini uyu urogocwo urokumia rotio rwambarario tweneana na kuri we Ngai tweneana kambuni yothe ya Royal Media moko-ini maku mwathani kuma MD witu wa Shina Waruru directors Fred Afune atongoria othe na aria othe mehokeirwo mawira matiganite mwathani riu hamwe na macio Ngai mwathani ni tukuhoka na tugwitikie na twerekererie na kuri we no twane na ithue no thie na ithue na wikare na ithue no tugitagire no turangagire no tutongoragie mwathani we ni we hinya witu ni we thayo witu kwi andu mwathani matukanirwo ni muturire ukawionania no twike utheri wao mwathani kwina angi matuire nduma-ini uko twike utheri wao mwathani ni tukwenda gutwana nawe na kuingirania nawe mweri wa mugwanja no hotani munene no gaciru munene ukaru turuirira bara ciothe mwathani Ngai no tugitire tuteithie kugocithagia maundu-ini mari mothe tuteithie kumenya we wakaga maundu mothe Ngai tugwethe na manatitheru mwathani Ngai ona toguo ningi mwathani twethe uthingu waku Ngai ona toguo ningi tumathe ugi ona muno muno makiria tugacirithie wendo thengio Ngai ni uguthi na mbere gukorwo hamwe na ithue riu kwina andu matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kwina angi matumite kuria kwa X @inorokia kana @muturwa muiro kwina angi matumite kuria kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai muturwa muiro blessed and favored kwina angi mena mabataro mari kuria kwa YouTube angi mena mabataro meja wa bururi mabataro macio mothe twamarehe na kuriwe utoiguo tuhingirio tumenyerere utugitirio turangire utuhotanire tutoranirie twigomania muturire o mwathani utoiguire tha Ngai ona ningi ututire githithi giaku gia tho tume tugie na thayo ona ningi uturathime tukingira mweri wa kenda igirania na ithue riu tuwe moko-ini maku tuwe aku mwathani Ngai igua mahoya maitu na mathithana maitu makinya kuri we ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithana ria murio na ria roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 uga amen yore haria hothe uri na riu hatiri undu ungi ni gwitikia na kuhingirio no ukorwo wi hau na ndwaine na mwathani na ni ukwenda kumumenya ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa unjikaire o mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo honokia ni ndaguthaitha kuma riu guthie na mbere nie hau hanie wikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura amen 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 thengio Ngai ni aya wahonokia maturie kionoko-ini na mamenyagire ta kiuma kia ritho ona aria othe mahonoketio maturie kionoko-ini aria matahonoketio mahonokie igua mahoya maitu na mathethana maitu makinya kuri we ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 na hatiri undu ungi na hatiri nganja guku ni kwa Inoro we wahonoka amukira kuhingirio mabataro maku na we uma na ibataro amukira kuhingirio mabataro maku we nawe wahonoka
umbũrage Jesu nĩ mwathani, wĩtheme itindo ciarĩ atendi, ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko na wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, na tũrathimwo ithuothe na Ngai atũhingĩrie, tũkĩina rũrũ aruse mwangi. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Haleluya. Uga ameni. Na tũkĩingĩra mweri wa kenda tũkũingĩrwo na mwathani ũyũ. Oh yes, haleluya. Tũgũcoka nginya na Siraki. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩ njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, woragire marigithathi, oneo yarĩ njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika ũke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩaka maitho, kiuga ngethambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
kubarikiwa nayo. Indarwarete ndwarinene Magai yaremire marifitare Naoneire kigongona-inĩ Oneo yarĩo njĩra yaku Cio iria ndatũire njohetwo Ngaga nayo ngaga mwĩhoko Noreirwo kĩgongona-inĩ Oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Ciugo ciothe nĩ woraga Na rĩmwe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtora Njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete Ngwĩyoneire na maitho makwa Ũguo nĩ na wĩira mũiganu Wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka Kuonania nĩ ũhonanagia Kuohora nĩ wohoraga Kũrathima nĩ ũrathimaga Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ ndũngĩtarĩrĩka kuona atĩ rĩu twĩ mweri wa ĩnana tũroigĩra ũhoro tũingĩre mweri wa kenda nĩma Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku njĩra ciaku itingĩtarĩrĩka haleluya haleluya ũrathimwo ũrĩ harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rũrũ wega Yetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩhonokete Jesu nĩ mwathani na ndona Miriam Mwanyamake makĩnjia ndĩmũheanĩre pore kũrĩ family ya John Kate nĩ gũtugwo nĩ mũtumia wake Regina nĩ akũrĩa Rũngai Ngai athi na mbere na kũmeka maũndũ mega na motugi na magegania ona mũtonya wa Prazegio mũno makĩria kanjĩra ngeithĩke mũno na Reverend Tony Elda Mushiri Jegachia iramwatinda kavuko hiki wa Mwangi Sunday uniform PCMF na Jama tukaheo rwĩmbo twendi 80 njerũ Ngai agatũhe riũa thanks no wa mũtonya ĩkũrĩa Keren thengio mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Shavashinume kĩnjĩra ngeithie nyina wa Sam kana Jerry waravu akĩroga kanitha-inĩ wa ACK Kĩbũgũ gũtungatĩra mwathani arathimwo tondũ nĩ mũthikĩrĩria woma wa Inoro thengio Pius Njoro wa Gĩturo nĩ ndakuona na toguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona gwĩtĩkia mwathani na gweterera mwathani na nĩokaga na akarũmbũiya andũ ake Mĩrĩani Mbũrũ nĩ ndakuona ona Njamba wa Makutano ona Wanjeri wa DK na family ya Ruthu Mũroki na ciana matigĩtwo nĩ mũthuri wake Bernard Mũroki Mbũgua Kamũroki akumakaria na gathiko wa gatatũ Jabi-inĩ kũrĩa mwena wa Gĩthabai na pore sana kũrĩ family ona hena mũndũ wĩtagwo Njoroge Kaharo kuma Ikino Mũtuya na ranjĩra heane pore kũrĩ family ya Peter Njenga kana sana na nĩ ahurũkire Monday na mathiko nĩ Tuesday pore sana kũrĩ family ya mũthuri ũcio ũgwĩtwo sana kana Peter Njenga ĩni ageithĩke mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona Mbũgua Kamanja family ya Thũgũta nĩ gũtigwo nĩ sister mama Jimmy poreni sana tũthiĩ na mbere na kwambararia na kwĩhoka watheru ona mũtungatĩri Harũni Ngere nĩ ndamuona na kaja tu amwe mũno na igongona-inĩ rĩaku mweri mũgwanja mwathani atũkinyanĩria na Christian wa PCA Mũkũyũ na arũme othe igongona-inĩ rĩa PCMF commissioning ũmũthĩ mahotanĩrwo nĩ mwathani na ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ ithe na nyina wa Brenda PCA Emmanuel nĩ gũtigwo nĩ mwana wanyu Ngai amũhe thayũ. Nĩtũracoka na Siraki na Ngai athi na mbere na kũũmĩrĩria maragera moritũ
ona Reverend Bidan Shege wa Kamau thengio muno makiria Jesu ni ondehaga mateta na mafata makwange iturura amundu no gagione niona ingi gwitano rimu ni uyuago kanjokeria na ugi Riria ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndũkahariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora Otugi wa kurea unyingeheire Tarora, tarora Niugegagia ngoro yako muthenya Niugegagia ngoro yako muthenya Ingeriganirwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame Meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa Tarora, tarora Ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire Tarora tarora niugegagia ngoro yako muthenya niugegagia ngoro yako muthenya tarora tarora tondũ niugegagia ngoro yakwa oro muthenya rwĩmbo rwa Beni Ndung'u gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tũginota na tũthiĩte wega tũraingĩra irũngo nginya rĩna ngerekano mũtungatĩri Mbũrũ wa Chang'ari nĩ egũtũhunjĩria na nĩ gũkwagĩra ona Ng'ang'a wa Njoroge arĩ kũndũ gũkũ. Asante sana Elda. Nĩguo rũkĩte ora wahangĩthia na mbere na kũruta wĩra. No acokera kũhurũka we ũthiĩte na mbere na kũruta wĩra. Thiĩte na kũruta wĩra ndeka ũguo ndinathiĩ mbĩtĩka ira rĩu ngoretwo nja wa matũra rĩu nĩ ndĩrakĩrorera ũrĩa kũraikarire thiritu Morocco nĩ rahotanire Ngai nĩacoketie mahoya makwa ona maitũ ithuothe tũrendaga Morocco ĩhote in fact ũngĩka mathabu wega rĩ ithuĩ nĩ twahũrire Morocco nĩguo na njĩra hũthũ nĩ ithuĩ tũrahotire gĩkombe kĩu nĩguo tondũ Morocco nĩ rakĩhũrire Madagascar na ithuĩ nĩtwakĩhũrĩte Morocco atĩ kĩonei ũrĩa ũranyamarĩka ĩna mwĩro wa ngoro ĩno ũrĩa ũtakinya so we are the champions in quote rĩu rĩ Siraki ona tanathi harĩ we rĩ rĩu kũrora gũkũ kwa Facebook na andũ nĩmekwenda mũndũ ona andũ makĩandĩka mũndũ akĩandĩka rĩ kwanza atongoria itũ rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa senator wĩtagwo Cherargei akoragwo wako Senator Cherargei nĩ wa kũrĩa Nandi Samson rĩu ira nĩ kũraingĩragio wĩra mũbishofu wa kũrĩa Kapsabet kũrĩa president ararĩ rĩu rĩtwa rĩrĩa ahũthĩrĩte rĩ tirio rĩbati kũhũthĩrwo ũrĩa mwandĩkĩire na rĩ hau na ararutirie ngũĩ cia kwĩrwo ũhoro ira tondũ rĩu rĩtingĩthomeka nĩ rũcinĩ no ũhote gũkanjikĩri na gũkũ wĩ Facebook-inĩ ndĩho wĩho etha Senator Kiprotich Cherargei Brutiki etha rora nĩgetha coke thome Siraki Senator Kiprotich nĩ wamuona Cherargei nĩ ndamuona nona during hau hangĩ na tiyo nĩ tareke gũthomere Siraki ũgũtiga njambati no ũhote gũthoma tareke thoma Siraki roiga atĩrĩrĩ atĩ Siraki ũyũ nĩ egũthomeka ka tũtigane nake
Reke tugathoma Sande. Tukamuthoma Sande. Reke ngumenyithia atiriri. Umuthi ri. Muthuri ũrĩa ndakwĩraga wĩtagwo ithe wa Komo rĩ. Nĩ ngumenyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Gĩtaũ Mũkurima. Nĩguo. Na by the way wamũkĩra ngeithi cia nyina Gĩtaũ. Ndaciamũkĩra. Nĩtwonanire nake. Nĩguo. Mũkurima aramenyithia ũmũthĩ nĩguo ritaya ya mzee Baba Komo ĩgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa AIC wa Kabata. Nĩguo. Nĩkuo DCC itũ yothe ya Mũrũngarũ ĩkĩrĩ. Nĩguo. Na tukendithĩria mahinda mega mzee wa Komo kuria wa Komo agĩkĩritaya ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ retired but not tired. Yes. And all the best na pongezi sana mzee wa Komo nĩ ũtungata waku wa mĩaka maingĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa AIC DCC ya Mũrũngarũ na nĩ ũndũ wa ciraki ya Sande yũkĩte yarũgamio nĩ ndũmĩrĩri ya Senator Kiprotich Samson Cherargei na nĩ thaa igĩrĩ during Yone Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gatiba ya mwaka wa 2010 nĩ yarehire mweke kana nĩ yaheire mweke matũra marĩa monekaga matigĩtwo na thutha gũkũra na gũkinyĩra matũra marĩa mangĩ kũringana na ataaramu a ũtonga na mwathanĩre wa bũrũri. Ũitangĩki wa mbeca cia mũingĩ na ungumania nĩguo mũhĩnga mũnene ũthatĩtie ũkũria wa kaunti nyingĩ. Amwe na ũguo magavana no mathingatĩtwo mathugunde njĩra cia kũmahotithia kũngania kĩgĩna makĩria hatarĩ kuongerera mũingĩ magoti kũrĩa matũra-inĩ. Thaũri wa Mbogo mwandĩki witũ kũrĩa Nyĩrĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Muoroto wa gũthondekwo kwa kaunti rungu rwa gatiba njerũ warĩ wa gũkinyĩria mũingĩ motungata hakuhĩ nao na makĩria kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Constitution yokire na concept njega mũno ya devolution nĩ kiuga at least 15% ya mbeca iria ciroyo nĩ thirikari 15% the minimum ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ counties na gũcoka gũkĩoneka tondũ kuma rĩrĩa twahirwo wĩyathi gwĩ kaunti ikoretwo ciĩ thutha mũno gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo equalization fund. Ona thengia wa thirikari ici gũkorwo ikiamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene hamwe na nyongerera ĩrĩa ĩtagwo equalization fund ya gũcihotithia kũhanyũkia ũthii wa na mbere matũra-inĩ ikoretwo itigĩtwo na thutha. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtonga Steve Gaciĩ akiuga ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria itigwo na thutha makĩria. Nĩ kĩndũ gĩtagwo misappropriation ya resources na wastages. Ũgakora thirikari-inĩ icio cia matũra mbeca iria maheagwo nyingĩ matihũthagĩra kũringana na priorities iria ciatũmaga mbeca icio ciĩkĩrwo katiba-inĩ. Nake wakiri Mburu Macua akiuga harĩ bata wa kaunti ici gũka na mĩtaratara mĩandandũku ya ũrĩa ingĩhota kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ciũnganagia. Kwarĩ na meciria over and above mbeca iria ciroima gwĩ thirikari, counties nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgenerate resources. Gũtirĩ county Kenya ona kana uga nĩ Turukana Turukana gũkĩoneka kwĩna maĩ maingĩ mũno kũndũ mangĩhota kũ-harvest maĩ macio makorwo makĩrĩma koguo kana ũthiĩ Samburu koguo nĩ tũkũria our counties magerie kũrora resources iria mena. Oho makiuga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra thirikari ici nĩ gũthurwo kwa atongoria matakinyanĩire thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte. Governor ehera project iria ciothe arekaga igatuĩka nĩ ciatuĩka white elephant, ũrĩa waingĩra agoka akambĩrĩria ingĩ. Na tũkĩonete kinya ona resources kana mbeca nyingĩ igĩthiĩ harĩ the recurrent and operational expenditure. Andu macagũre governors ega na to governor kuma MCA, member of parliament, senator, women rep kinya president nigetha andu magaikara thi. Number 1 na mundu mwega na be mundu tonda mundu muthomu nigetha akahota kinya kumagara agetha indo. Number 2 mundu uyu guikarania na andu. Number 3 mundu wina integrity tondu na icio ya ungumania na njira nene muno. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. No aikari gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mahetwo gĩthomo kĩgiĩ ũramati wa gĩko kĩrĩa marutaga mĩciĩ-inĩ yao nĩ gĩthomo kĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na muoroto wa gũtũgĩria ikĩro cia ũtheru matũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia.
Thirikari ya Kajiado ikoretwo yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra gĩko nĩ kĩonganio mataũni-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na rĩera rĩega rĩa gũikara oro ũndũ ũmwe na kuonjorithĩria, na ta ũrĩa Samuel Mushiri abitha kuma thirikari-inĩ ĩno aratarĩria, gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya iria irĩ muoroto-inĩ wa Gavana Joseph Ole Lenku wa kũgacĩrithia na kũnyorokia Kajiado. Ile our daily collection ya takataka, we have not failed for few months now. Hakuna siku tumekuwa na ile backlog ile tunaweza kusema kwamba kuna milima ya takataka ambayo yalikuwa hapo mwanzoni, na hii si kwa sababu ya sisi peke yetu, ni kwa sababu ya ushirikiano yetu na pia hata community, na zaidi ya yote wale wafanyikazi ambao wametusaidia mazingira unit wamekuwa katika laini ya mbele kuendelesha ile agenda ya gavana wetu. One of the agendas ya gavana wetu ni ile inaitwa livable town. No na thengia wa maya mothe muingi matũra-inĩ matikoretwo marĩ na umenyo wa ũrĩa mabatie gũkorwo magĩte gĩko kĩao, na nĩ kumana na ũguo rĩu gĩkundi kĩa Rotary kĩa Ngong'o kĩhotorete kũhe muingi mathomo megemainie na gũte gĩko kĩrĩa maruta mĩciĩ-inĩ. My name is Macharia Gaitho. I'm a member of the Rotary Club of Ngong Hills. There is a lot of issues of garbage disposal because not everybody can afford to use the private garbage collectors, and we just found that it is a critical area need for our community, both from individual households to the marketplaces to the shopping centers. It is a widespread problem, and we thought we can start this conversation. The first thing is to sensitize people that there is a problem. The second thing is, can we look together for solution? Tuwe watu wa kwanza kuonyesha wale wengine usuri wa usafi, sababu pia inasaidia afya zetu za kimwili na hata za watoto wetu wao wanakuja, na ndio wale watakuja baadaye, the generation to come, itaonyeshana ya kwamba watakuta kumeigwa vizuri sana. Nimesikia challenge sana sababu kusikia hata kama Rwanda huwezi ona hata alita kwa barabara, na sasa wameenda another grade. Kwa hivyo sisi wa Kenya kama tunaweza kuwa watu wako na nidhamu kwanza, tunaweza kuwa watu wa hali ya juu sana sababu Wakenya wanajipenda zaidi. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Elder. Rĩu hena rũgano rũu ndaigua rwa mũthia-rĩ. Ndio kana nĩ ndaigua ũru. Mũtumia ũcio ũraria ũhoro wa Rwanda na Kenya. Kumeigwa nĩ kana niĩ ndiramenya oiga atĩrĩrĩ kũrĩa Rwanda gũtikoragwo na abawĩkĩre o ndĩrĩwĩkĩre gwĩra na gĩthũngũ before you digress. Thirikari ya Kajiado ikoretwo yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra gĩko nĩ kĩonganio mataũni-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra kuendelesha ile agenda ya gavana wetu. One of the agendas ya gavana wetu ni ile inaitwa livable town. No na thengia wa maya mothe muingi matũra-inĩ matikoretwo marĩ na umenyo wa ũrĩa mabatie gũkorwo magĩte gĩko kĩao, na nĩ kumana na ũguo rĩu gĩkundi kĩa Rotary kĩa Ngong'o kĩhotorete kũhe muingi mathomo megemainie na gũte gĩko kĩrĩa maruta mĩciĩ-inĩ. My name is Macharia Gaitho. I'm issues of can afford to use it, and we just found our community, both from individual households to the marketplaces to the shopping centers. It is a widespread problem, and we thought we can start this conversation. The first thing is to sensitize people that there is a problem. The second thing is, can we look together for solution? Tuwe watu wa kwanza kuonyesha wale wengine usuri wa usafi, sababu pia inasaidia afya zetu za kimwili na hata za watoto wetu wao wanakuja, na ndio wale watakuja baadaye, the generation to come, itaonyeshana ya kwamba watakuta kumeigwa vizuri sana. Nimesikia leo hau ria kwera kĩndũ ndaigua neku arauga kuigwa nĩ kũigĩtwo gwĩciria na gũtarĩria rĩrĩ tuwe kielelezo na mfano mwema kwa vizazi vijazo. Magakora kũigĩtwo tiga kũgeria kũgarũra
wakuje wakute kumeigwo niko kucia githweri gitirakira haria kareni kwaruka kienda kiu gitirakira gukua kumei kirie na rugongo ruru ngomrudi ndugatekania nani ketwekenere ni muico wa mweri ni muico wa mweri atwaikira mweri wa kenda na Ngai ni mwega ni mwihokeku yatumenyithitie na gatuhe kana atumenye na gatuhe muthenya ungi wa kirathimo na andu manegere wa mwanya ni atiriri heho ni rathirire riu Ngai ni mwega heho ni rathirire ni yakunja thuri muno muno kwanza ta ithuere unywe anake hau mwitagwo au muri wa makamo wa makamu ni makamo makamu ni vaizi ni umri wa makamu ti wa makamo sasa ni wa makamu umri wa makamu hapana ai ni wa makamo ni makamo tarora ndiona wa makamu to mutige kwa mwe vaizi ya thuri mutige kwa mwe vaizi ya thuri umri wa makamu the age of vice nigueroiga middle aged makamu makamu ri asa rora kedole ringi rora umri wa makamu middle age uguo cieri ni njega the two collect no anagatiriji kagitumia kwa kona taitaririkanaga cieri ni njega tondu umri wa makamo makamo means middle ya ugatagatini ni makamu ni vice gucia ni wa meruta asa no rasa tie muri wa makamo asa tiga maundu we mwe hamwe na Gerald Gaitare tareke tuthina bena kanitha ndeto ni ciathira kanitha ni urathii na mbere nadu manegena muno ni uguo ameka ni manegena muno ni uguo ameka teno agiri ate ciraki thomo ni maundu macio maku na senator ucio murata waku no macere page ni ya senator riu kukungire megwitaurira tusema ni ithatu shesheni hakuhe nawe kanitha wa kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria lingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucio wotuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa abici to Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe ekanitha wa kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa kimurikia Inoro irongo ria kana ria kanitha wa kimurikia Inoro we fara we nyumba we mukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa kimurikia Inoro ni na gutangirio gwingire gukwira karibu sana tutwarane ikinya gwa ikinya tugithi na mbere na kanitha uyu muhothires giathires gicunjires mehiares irathimofu wa kimurikia Inoro George Gashiri ne ndakuona ona Bob Mweje Jeremy Steve ona Blessed Soul turatwarana wega tukuigua ngerekano ona mutungatiri bro wa Shangari wa kuria Serian ni agukorwo agituhunjiria rucine ruru rwa umuthi tukiigue uria iguru riroiga ona to uguo ningi na rame ginya kuria kwa YouTube akina Solomon Buthia we Nyeri County ona Mary Hector Kamwangi kia Muriga turi na yo mam Jane Muthoni wa Macari wa kavithegio muno makeria ona John Jehi akajira geithia wa gicehe hari othiru gakofu thegio muno. Asante sana na Richard Mutungu Awerua Katu Rivers asante sana Haroni Derito Radimo Kapo Sawa Soon aka Wekatal nindirakuona ona good morning all tuned from Busia Borders Admia Baba Pastor Evans Kamoyaka anera maraturera kuria live kuria kwa YouTube thegio muno makeria na tuthina bena kuoka mwathina kumwitikia maundu-ini mari mothe ona mukurimo wa murungaro thegio muno urathimo na ndio gokaturikirerie wega kuria Kareni na ndunginoga thegio God bless you tugakionana Sunday mweri mugwanja wa kenda igongona ria ordination ya kwa Susan Mobi thegio muno ona toguo ningi na inene wake wa Kabuchari kuria Duberi asante sana God bless you and do you good na gaya gwike maundu mega ona jaba makutano thegio muno makeria ndona kuria guothe wathie na wakinya kimwanda wa marigiti asante sana na hapa ni matigitwo ni kazi ni awetagwo Dr. Peter Miringo Njenga lecturer wa KU na kona bathicetagwo pareto cia banana na kahurukio Thursday kahoro karudi Catholic Church banana hurukio gwa kia kwena kanitha wa Orthodox Church na pore sana kuri family yo na Francis Gashuri no rahete ndumiriri no na poreni sana mugie na thayo na mumirerio ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ona mujisi gutwoka thini Buthia rajira mamu wa Muthoni wa Buthia ekuria Ndero happy birthday akuria kiendagwo ni Ngai ona andu ona Jeremy Damarezi ajira aranyandithiria Sunday njega muno na kiumia giukite twi hamwe muno kuria kanitha wa PCA Karen karibu sana ona Mire Mwangi ndakuona na by the way tugoririkania kuria kwa Wigo we na kanya gaukuo ni matereba mena uigirireku athurime kirathi kia iguru na ni ati ginya ni wacokerio cashback wahuthira Wigo na riu hatiri undu ungi kugia na app ya Wigo rathi hari ha Play Store kana App Store kame download kana gatuma SMS ya kigo Wigo kuri 20425 ugakorwo ukiingira mutaratara-ine ucio wa gukorwo riu ugikuona njira igwete na ni ati we go let's go na hena muthigari murata wakwa etagwo Kihunga wa Kihunga na mutumia wake Rose Kihunga ni matigitwo ni mwana wao Samuel Mugo Kihunga kana Sami na poreni sana na mugie na thayo Kihunga wa Kihunga na family ya nyuma hida maya marito makiha ona maithori riu hatiri undu ungi tuigire twithagathage ni undu wa ngerekano na haha Frozy John ihiga ria koine guku ni kwa Inoro
Kirio tukirete ni goko kwa Ngai Todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nito hadi tukimera kiero kiariri Tagwa higare yako ineroro rwa Frozi John goko ni kwa Inoro mucie naguo ne wotugina otana tigare yaragirwo ni akiniriro ritwikite ria koine na Jesu niwe higare ya koine ni the cornerstone arecio wa ihenya githiju athumani na Erija Fandika ni ndiramuona inyuothe ona thuku abucarikario onage ni ndirona ona mundu gwitwo githiji Saddam wa kuria tutho thekio muno makiria asante sana ona atogwo mutheki wa Kiajata mwarimu Gitaru wa Ndaiga kuria na Nyuki asante sana tugithie na mbere na kwihoka mwathani na tukiomaniriria tugikira na hinya na team blessed and favored. God bless you and do you good na geithirio fish fraternity yothe haria hothe mari matawete patrono Jeffrey Mugaya Crispo Morito Joyce wa Gevue amudogo wetu Jeia wa B Joana wa Star Travel and Tours na watonia geithike Tony Thairo amudogo wetu Jaji Mogo wa Kamau Bwana Bio Kalira wote Ashiko Paradise Bwana Mushana wana Izena wote mbarikiwe sana thegio na nĩũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũgĩthiĩ na mbere wega na itwa marigitenda kuona mwatha Bobo wa Makomboki thegio mũno makĩria ona no ake hara kĩganda thegio mũno makĩria na nĩnguonete Adimiro kũrĩa Magumu akĩnjĩra hena mwana ũrĩte etagwo Elizabeth Wairimu wa mĩaka 15 no wa Magumu kĩna ngobu rĩa mũico onekanire gathwariga ekĩrĩte mũbuto wa green thogithi ndune bagi arĩ na njiro maski njiro na no wa grade 8 mũndũ ũngĩona mwana ũyũ ũretwo Elizabeth Wairimu wa mĩaka 15 ũrathimwo arie na mamu wao 0724 042716 kana 0726 960209 kana ũmenyithie borithi ya hakuhĩ nawe ũcio nĩ Adimiro Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu wakĩmenyithia ndeto ĩyo na nĩ atĩ mũhunjia warĩ ngumo mũno mũtigaire Billy Graham Billy Graham nĩ akinyire handũ agĩkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ wagĩtindĩka Billy Graham gũgĩkinya atĩrĩ ũyũ nĩ Bishop Ibrahimu featuring Karango wa Mũraya rũrũ rwĩtagwo ihoya rĩakwa the newest song in town. Ngoro yakwa miruini na Ngai wakwa munyobi ndukanandie na ndukandekie ona ndona thina ndukanariganĩrwo ndukana reke munyobi nĩthinĩkanio ioya nĩrĩkuoya niĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa arĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra ioya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thũ ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa
ndanie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Mũciĩ wa Tũginotana Njĩrania ndinotheri Ngai ũrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndũgo niĩ na ũtheri waku Ngai wakwa ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thengio Bishop Ibrahimu featuring Karago wa Muraya aihoya rĩrĩa ndĩ narĩo rĩakwa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Ndona ithe wa Eddie arĩ kũrĩa Kinua Kĩenja mũtũmĩre pole kũrĩ family ya Peter Njenga rĩtwa rĩngĩoĩkaine sana. Mũthuri wa mũtigairĩrĩria nĩ wa Njirũ, ithe wa Ndũng'ũ wa Rĩmuru na Haroni, na mwĩrĩ we mũkoe na gathikwo Tuesday mweri 2 wa kenda mũciĩ Mũtuya kũrigania na kanitha wa ACK Church Mũtuya. Pole sana kũrĩ family ĩyo na family ĩyo ya mũthuri ũcio ũgwĩtwo sana eni Wambui wa Garuya nĩ ndakuona. Asante sana. Yes Reverend, I'm proud of you. Umetoka Bari, amen. Tukiona nĩ sande kũrĩa Karen Wambui wa Garuya. Na nĩtũthiĩte wega na mbere kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ Inooro. Twatiganĩra Billy Graham nĩ ambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ atĩ akĩharĩria igongona hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo gũkĩharĩria igongona na kũharĩria igongona rĩa gũteithia Billy Graham. Billy Graham nĩ ambĩte akarega gũthiĩ igongona rĩu nĩ tondũ nĩ athumbũragwo nĩ mwĩrĩ, no atongoria arĩa makĩmwĩtĩte makĩmwĩra tũtirabatara twarĩrie maũndũ maingĩ mũno makĩria, ũka na nĩgetha tũgũteithie, ũka na Billy Graham agĩtĩkĩra. Na thutha wa Billy Graham gũgĩtĩkĩra gũgĩkorwo agĩthiĩ igongona-inĩ rĩu, nĩ atĩ maũndũ maingĩ ma magegania nĩ maririo igũrũ nĩ mwĩgiĩ. Na hĩndĩ ya Dr. Billy Graham agĩtirwo nĩgetha arĩrie andũ na kĩrora gĩrĩndĩ akĩmera ũmũthĩ ũyũ ndĩraririkanio ũhoro wa Albert Einstein. Ũyũ arĩ mũmbĩthĩki, mbĩthĩki nĩ physics, arĩ mũmbĩthĩki na akiuga kũrĩ mũthenya ũyũ, na arĩ mĩaka mĩingĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩyo, akiuga mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo ateithio nĩ magazine yũĩkaine thĩ yothe ya Time Magazine ta Man of the Century. Na akiuga atĩrĩrĩ, Einstein mũthenya ũmwe-rĩ nĩ aumagaraga arĩ mũgithi-inĩ, na akiumagara arĩ mũgithi-inĩ-rĩ, mũrĩhia wa mũgithi-rĩ okaga nĩ wamenya ũrĩa rĩthiti ihũragwo mĩhũri, rĩthiti ya mũndũ wothe, na akinyĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Einstein-rĩ, rĩu nĩ Billy Graham ũraheana rũgano rũrũ. Einstein akĩambĩrĩria gwetha mũhuko-inĩ wake tigiti wake, na ndonire tigiti wake, agĩetha mĩhuko-inĩ yothe ya mũbuto ya shati, hatia handũ onaga tigiti-inĩ, akĩrora briefcase-inĩ yake ndarĩ handũ onire tigiti, akĩrora nginya itĩ iria mariganĩtie ndarĩ handũ onire tigiti wake. Na nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ conductor akĩmwĩra ndũgatindire ũgĩtangĩka, nake Einstein agĩtĩkania nake, na conductor ũyũ agĩthiĩ na mbere akĩrora tigiti cia andũ mĩhũri. Na hĩndĩ ĩrĩa arorire kũrĩkia wĩra ũcio-rĩ, akĩgarũrũka na akĩona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Einstein ainamĩrĩire nginya rungu rwa gĩtĩ agĩetha tigiti wake tu, akĩwetha tondũ ũndũ ũcio nĩ wamũgiire mũno mũno makĩria. Na nĩ atĩrĩrĩ, agĩthiĩ na mbere na conductor ũyũ wehũgũra-rĩ amũrora akĩmwĩra tiga gũtinda ũkĩmaka, ndũgũbatara tigiti na nĩ njũĩ nĩ wagũra tigiti waku. Einstein akĩrora ikanga rĩu akĩmũria atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ mũnini, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ndĩũ no ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ.
Billy Graham akirekereria rugano ruru rwa Albert Einstein hau na thutha wa kuga guo Billy Graham agithie na mbere akiuga tarorai thuti yo njekirite muthenya wa umuthi thuti eno ni njeru ciana ciakwa na tuguka twakwa ni turanjira ni ngoretwo ngurite muno makiria na ni atiriri ndiroimagarire ndirathi ndiragura thuti uyu na ndiragoire thuti eno nigetha njuke igongona riri munjitite na toguo ningi njoke ndimihuthira igongona-ini ringi rimwe akioria andu acio othe ni muramenya ni igongona riri kuringi ndiroiga ringi rimwe akiuga atiriri ino thuti niyo ngathikwo njikiritwo na hindi iria mukaigua ni ndakua ri ndikenda muririkane thuti ino ndekirite no ngenda muririkane ciugo ici haya mutikano igenda ri mwega mutikano igenda ri muru akiuga atiriri tokumenya tu njui ndiu no ni njui kuria ndirathie akimera ciugo icio na inoguo ngwenda gukwira tokumenya ndiu no ni njui kuria ndirathie wewe ni wiui na ni uramenya kuria urathie unajina uo una digro ni uramenya kuria urathie muru na mwaru wa ithe witu rucini rwa umuthi mwathani arotuteithia twikurane na twitaukwo na twimenye na toguo ningi otambire Graham akiwa ni aramenya kuria athiete kwi Ngai wake ona kumenyana na mwathani na gutura wega na guikara wega na no muhaka tumenye kuria turathie tokumagara oguo toguthio oguo bua no muhaka tukorwo tukimenya na tukimenya kuria turathie ni uramenya kuria urathie we no amenya kuria urathie kana brother na sister no wakaririe fea wekaria fea yaku biu riu turagio na kiona nduri kindu kioero hihi ni urite fea uyu sana rijoroge kamurigo ya guthie matu-ini ya matu-ini na hanu ngende diteji jokenjikia gwako muhuko menyekana nini teti kurieo ngari ya matu-ini na hanu ngende diteji jokenjikia gwako muhuko menyekana nini teti tundunda iwe kurihirioni Ningia kura ningirugama na muthara mainene hanene arengere ofia yai Nini urite fia ya matu-ini tigiti wa muthiguru wanagwo muthara vini uheanagwo ni Jesu narwa na mituki hari Jesu takameo ni mataga kwe hingore tuoni tenji Viti mashungwa maligu nadi Urorokana moya mangotore Urudhere tigiti wa matu Wena kwe hingore tuoni tenji Viti mashungwa maligu nadi Urorokana moya mangotore Urudhere tigiti wa matu Uyu mwiti yona gishambyo Johithigana wishino dharia Nokwerea ingore ne shaitani Netumetenge maleti Nini ni urite fia ya matu-ini tigiti wa muthiguru wanagwo muthara vini uheanagwo ni Jesu
Jesu. Narua na mituki hari Jesu. Thakame oni mataga elio meya na thakame murate oni ofea. Oye yale mwambura yuraga Nadima gasharia wakweru Galienge ukaende owe Twagotiga totie na jesoi Oye yale mwambura yuraga Nadima gasharia wakweru Galienge ukaende owe Twagotiga totie na jesoi Yuwalingi yuwaditenji Kugero kongo na kanaeo Siono imakania cia shaitani Arolekana wale Inyoritafia Yamatine Tigiti wa muthiguru Wanagwa mutharafini Kuheana mwani Jesu. Narua na mituki hari Jesu. Thakame oni mataga elio meya na thakame murate oni ofea. Kubarikiwa nayo Ugendo ruro wena matena Ndugu tiyoro igandararu Nolia wamenya nerite tigiti Arashalionge nego malenia Rugendo ruru wena matena Ndugu tiyoro igandararu Nolia wamenya nerite tigiti Arashalionge nego malenia Yorite na gatangatite Narua na ihenya muthara baine Kwigatira tigiti wa iguru Na mwakinya liteki weruye Inyoritafia Yamatine Tigiti wa muthiguru Wanagwa mutharafini Kuheana mwani Jesu. Narua na mituki hari Jesu. Thakame oni mataga elio meya na thakame Murate oni ofia. Nĩ mana ti itherũ hihi nĩ ũrĩte bĩa nĩ ũramenya kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũramenya kũrĩa werekeire. Mwathani arotũteithia. Etagwo Stanley Njoroge aka Kamũrigo nĩ mwĩte Kamũrigo nĩ kamehia. Oh yes. Ona maũrũ ma nguo Butchery Limuru geithĩka thengio ajarĩ mũrũ guothe no Inoro ona mũndũ gwĩtwo Mwandama wa Ndagurĩti ona kansora Mũiga na ũgeithĩrie patron wa mashabiki JCOGW mũrĩithi wa Kang'ara no mũgeithie mũno na Sunday tukutane kure Karen ona ndona andũ nĩ mambia gwĩ volunteer ya kũbatithia mbere matongoretio nĩ Moses Mwaũra arĩ kũrĩa wa Rũkũ. Asante sana. Ona Jeva Mwori arĩ Washington na Dadua ona mamu wao marĩ kũrĩa. Dadua atagwo Julius Moria mamu wa Margaret Moria marĩ Kenyona kũrĩa Murang'a County. Thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere ikinya gwa ikinya tũkĩambararia watheru ona Samuel Kagiri Njenga nĩ ndamuona na nĩ tũgĩtwaranĩte wega na tũkehoka Mwathani no egũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na mũrũgũja na mũtungatĩri Simon Kamande wa kũrĩa PCA Karen Central Parish amũgeithie mũno na session yothe ya PCA Karen Central Parish yothe geithĩke ona ashirika ya PCA Karen na kũrĩa Rice Spring wote wasalimike kabisa. Na tũgagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gwetagĩrĩra Ngai nĩ tondũ nĩ mana ti itherũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ arethagathaga na tondũ arethagathaga nĩ egũka mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Nyama mwa marĩa Ng'ang'a wa Njoroge ratũharĩria nĩ wagagu kũgũmĩra itũra rĩa Mau Narok Njoro kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ cia aikari Akenya gũtetia ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũra.
na arutani mwena wa Kajiado kurandura thirikari kigina kiria githukagirwo aruti wira aria makoragwo icigo-ini iria ire morito macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa handa na James Ng'ang'a of Joroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa handa. Inoro FM na nĩ mũciĩ wa Tugi no tano ũyũ Inoro FM na tũthiĩte wega na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe akũrathime andathime atũrathime na tuĩke maũndũ mega. Karibu sana Savashino Mea Joanishi Kegwa Mamake Taraji Awageshua Kafio Kao Gala Santi sana Udera tuithagathaga wega nigetha tukorwo tukigwa kihujio mutungatiri Buru wa Shang'ari ari guku tuigue uria iguru riroiga rucini ruru rwa umuthi kanithano wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro jetagwo Bwana wa Inoro ndungata Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira. Ni ngwenda gukugeithia rucini rwa umuthi muthikiriria wa Inoro uria mwenake ni Buru wa Shang'ari. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni ngwenda tuthome ibuku ria Ngai thiini wa Kĩambĩrĩria 39 muhari wa 20 nginya 23 uria uroiga atiriri mwathi ucio wa Jusufu agĩkĩmũnyita akĩmũikia korokoro-inĩ o kũrĩa andũ arĩa ohe a mũthamaki maikagio. Agĩgĩikara kũu korokoro-inĩ no rĩrĩ Jehova arĩ hamwe na Jusufu agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi agĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa ohe. Nake mũnene ũcio agĩtigĩra Jusufu ũrori wa andũ othe arĩa marĩ kũu korokoro-inĩ, naguo wĩra ũrĩa wothe warutagwo kũu nĩ Jusufu waurutithagia. Ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ ona ũrĩkũ aroraga wa maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ wa Jusufu, nĩ ũndũ Jehova arĩ hamwe nake, naguo ũndũ ũcio wothe ekaga Jehova agĩtũma ũgacĩre. Rekei tũhoe. Aria na ithuĩ Mwathani, kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ na ũtũteithie gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria o we wiki thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wĩhokeku. Ciugo icio twathoma iratũririkania na iratuonia hinya wa mũtũrĩre wa mũndũ mwĩhokeku. Jusufu arĩ mwĩhokeku kũrĩ we mwene, Jusufu arĩ mwĩhokeku kũrĩ Ngai, Jusufu arĩ mwĩhokeku kũrĩ andũ arĩa atũranagia nao. Na nĩkĩo ona rĩrĩa Jusufu ageragĩra mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ ndahotekaga tondũ Ngai nĩ amũhotanagĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ tondũ ũngĩtuĩka mwĩhokeku onake Ngai nĩ egũtuĩka mwĩhokeku kũrĩ we. Na nĩkĩo Ngai arenda tũtuĩke andũ ehokeku, arenda tũikare ũrĩa we ekwenda, na ta ũrĩa Paulo oigire atĩ ndĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, arenda tũikare kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũtũrĩre ũyũ tũratũra tũrĩ andũ ehokeku nginya rĩrĩa agoka gũtũiyĩra. Tũrabatara gũkorwo tũrĩ ehokeku ona rĩrĩa tũrĩ magerio-inĩ. Jusufu arĩ magerio-inĩ ma mũtumia wa Potiphas akĩenda makome nake, no Jusufu nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na ndekwenda gũthũkia rĩtwa rĩake na ndekwenda kũhĩtĩria mũnene wake ti Potiphas, akĩrũgama na akĩũra, akĩũrĩra mehia. Jusufu nĩ aratũruta ithuĩ ta andũ tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku gatagatĩ-inĩ ka magerio ma mĩthemba ona ũrĩkũ. Nĩ arenda tũtuĩke ehokeku ona rĩrĩa tũrĩ cira-inĩ kana tũracirithio macira marĩa mangĩtũkora. Haha twathoma Jusufu aikio korokoro nĩ tondũ mwathi wake Potiphas nĩ aigua ena marakara mũno nĩ tondũ Jusufu nĩ aigĩrĩrwo kĩgenyo na mũndũ ũyũ atuĩka wa gwĩtĩkia. Nĩ kwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũgama wega mũtũrĩre-inĩ ũyũ no nginya wĩhoke Ngai, tondũ igenyo
nĩ tũkũigĩrĩrwo igenyo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtingĩhota kwĩyeheria kũrĩkio, tondũ ona kuoneka arĩa mũraikarania nao no mekwenda kwaria ndeto iria itarĩ cio igũrũ rĩaku nĩgetha magũthũkĩrie rĩ. Ũngĩrũgama wega andũ aingĩ nĩ mekũrakara na no nginya mende gũgũthũkĩria rĩtwa. Rĩmwe nĩ twĩkoraga marima-inĩ ma korokoro to Jusufu ekorire, tondũ thĩ ĩno ĩna magerio maingĩ na rĩmwe nĩ tũgwĩkora tũrĩ korokoro-inĩ cia mĩthemba na mĩthemba. Kũrĩ kũndũ andũ mategũtũkenera, kũrĩ kũndũ megũtũnyũrũria, kũrĩ kũndũ mekũrakario nĩ ithuĩ, no Ngai aroiga werũgama wega nĩ tondũ ndirĩ hingo ndĩgũtiganĩria. Na nĩkĩo Daudi aririe na ciugo thĩinĩ wa Thaburi 23 atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Jehova nĩ egũkũrĩithia, nĩ egũtwarana nawe gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa ũgũkorwo namo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũratũikia korokoro-inĩ cia magerio, tũkagĩa na kwĩrirĩria kwa maũndũ, na makĩria thikũ ici andũ nĩ tũrerirĩria ũtonga, tũkerirĩria marĩtwa manene, tũkerirĩria kwendwo nĩ andũ ona matarĩ na gĩtĩo. No nĩ kwenda gũkwĩra mũrata wakwa, tiga kwenda kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ. Thĩno ndĩratũiga na thayũ nĩ tondũ thĩ nĩ ĩratũrehere maũndũ ma gũtũkenia na nĩ maũndũ megũtũikia korokoro-inĩ, maũndũ marĩa mena ikeno cia gũkũ thĩ megũtũikia ikeno-inĩ na magerio-inĩ, megũtũruta wega-inĩ wa Ngai, na Ngai ndarĩkana nĩ ithuĩ. No nĩ arenda tũrũgame na wĩhokeku nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Rĩrĩa Jusufu arũgamire na wĩhokeku, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ nĩ ehokeirwo maũndũ mothe ma korokoro na Ngai akĩmũrathima. Wona twaikara na wĩhokeku, Ngai no egũtuĩka wa gũtũrathima, Ngai no egũtuĩka wa gũtuonekanĩra. Mũrata wakwa, tũrĩra Jesu thĩinĩ wa wĩhokeku wake. Tũra ũtwaranaga na Ngai ũyũ na ndarĩ hingo agagũtiganĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga watũra wĩ mwĩhokeku atĩ Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe nawe. Okorwo nĩ tũkwenda Ngai akorwo hamwe na ithuĩ ta kanitha, no nginya twĩhokeke. Tũra wĩ mwĩhokeku mũrata wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ũrĩa muma nake mũthenya wa ũmũthĩ wa mũico wa mweri ũyũ wa kanana. Nĩ Mbũrũ wa Shang'ari ngũmwendera irathimo cia Ngai aikaranie na inyuĩ na mũtũrie wega-inĩ wake. Amen, amen. Amen, amen, amen. Mwathani no agũteithia ũtorie magerio-inĩ na kũrũgama wega na gwĩtiria magerio na mathĩngĩthĩ na kĩrathimo. Thengia mũtungatĩri Mbũrũ wa Shang'ari, no rathimo no geithanie. Na to ũguo ningĩ haha Mĩrĩ Nyambura na Mathare Kiumbũro kwaya kwendeka kwa Jusufu. Ngai angĩkwenda gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthũra. Waigua ũrĩa twahunjĩrio toro maũndũ marĩa mothe Jusufu agereirio, no Ngai angĩmũhotania. Ona enda kũhoera kwendeka favor ĩgĩa igũrũ rĩaku tũkĩrĩkia mweri wena tũkĩingĩra mweri wa kenda. Oh yes. Sorry,
ria gekwenda gutiri ungi guthurana uguo niguo gukuhoera tukirikiria mweri wena tukiingira mweri wa kenda FIFA ya Ngai ige iguru riaku theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu turoreta kuindikiria githomo twatigia ta makairungo rimwe tu ona no tuge ni ndagika riu haha hatiri undu ungi. Riu DJ Maki George nowe guka twina mix na twina nginya kiono komita ndugathi haraya yana nije tagwo vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ndirakena muno akina Sovidu kwa kina James Bogweri Javande Karuse Jason asante sana riothe mari mitambo-ini ona Ng'ang'a wa Njoroge ari guku kwa Inoro karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge asante sana Reverend karibu sana no ndirathie na mbere na wira haha neguo na maundu mothe mehandite kwihanda neguo hatiri undu ijikiuga wina githina neguo na horo cio kiri mwega eni na kenyingire haha mundu gwitwo uria king'orire Adimiro ri ne na tunyamu arandumira guku na riu tukundirwo nake ni wokiri neguo icio ti ndeto cia kwaria haha neguo mundu gwitwo njambere ya kuria Nyarifo wamimenya eni igwitwo Sharo wa Nyarifo ona yo ni yakugeithia muno ndageithika na mutungatiri wa kuria gwitu Elbago ni kana wa IIC ugwitwo Reverend Bogwa neguo onake no akugeithia muno ndageithika na agakuwish all the best muthenya wa Sunday neguo thĩinĩ wa ordination yaku. Thank you. By the way, ũgĩũka Monday ya next week. Nĩguo. Ũgoka na license ciothe. Next week but one. Next week but one. Tondũ Monday no na next week nĩ rũciũ. Na tũtiragĩtara rĩu nĩ. Nĩ horo mũthiru. Nĩ horo mũthiru. Cigakorwo ciothe nginya ikiwenda gũbatithio. Rĩu ndĩna candidate igana ona gũkũ. Mekwenda nĩ kũkĩnyonania nao. Arĩa ngũkwanithania nao. Do the necessary. Na tũkwambia ũko kwa Inoro gũkũ. Nĩguo. Kwĩna candidate igana ona. Do the necessary. Ndinagweta Cohi no kuga ndauga kwĩna candidate. Ndikwetete Cohi ahota gwĩciria ndiramũgweta. Nĩguo. No nĩ example ndĩraheana cia candidates. Nĩguo. Ĩni. Rĩu ũkĩharĩrie. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kuunganisha. Asante. Pingu za maisha. Kabisa. Thauti hega. Ĩni. Kenjarĩrie bũrũri. Warĩrie. Asante. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Wagagu kũgũmĩra itũra rĩa Tipis kũrĩa Maunaro Konjoro kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ikundi igĩrĩ cia ikari a Kenya gũtetia ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũra na arutani kũrĩa Kajiado kũrandũra thirikari kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo aruti wĩra arĩa makoragwo icigo-inĩ iria cirĩ na moritũ. Wakaja wakamshika wakamwambia bado hatujamalizana na wewe, na ndio hivyo toka 2021 mpaka leo tumefuatilia kila mahali tujaweza kumuona. That is why the judiciary's independence is not negotiable. It is the very back of our constitutional democracy. People say that Kenyans are very litigious. They come to court on every matter. I think that it should be celebrated. There was a time before the Constitution of 2010 when not all Kenyans could come to court. Conflict of interest ira koretwo gatagati ga thirikari na thirikari cia matura iyo ni kwenderera yukite iri njira ya kunina devolution oro wa basari ingitwaro thirikari nene iyo ru ni atuika kindu ya gutua andu ngombe. Katika Rwanda wesi ona hata alita kwa barabara na sasa wameenda another grade. Kwa hivyo sisi wa Kenya kama tunaweza kuwa watu wako na nidhamu kwanza, tunaweza kuwa watu wa hali ya juu sana. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
kuri na wagagu munene itura-ini ria TPS kuria Maonaro gicigo-ini kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru kurumire na ngucanio gatagati-ini ka ikundi igiri cia aikari na kurumire na ngucanio icio nyumba cigana ũna nĩ imundirio mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa aikari nĩ ndeto yaroka gũcũngĩrĩria aikari itura-ini ria mũico wa Rami kũhinga barabara ya Naikuru gũthiĩ kũrĩa Narok na kũhotomia mĩhang'o ya ũkũi na mũnini wa county commissioner gĩcigo-ini kĩu kĩa Njoro Moki Kiptagunyi nĩ agithĩtie kĩene arĩa maratheremia mũhuhu wa mbara cia kĩrũrĩrĩ gũtuthũka oigĩte mbeũ njĩthĩ kuma rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩo maratumũrire ndũgamano ĩyo na gũtharĩkĩra mũingĩ wa TPS makĩharania maũndũ ma kĩmũthingi. Borithi nĩ marĩkĩtie gũtũma mwena ũcio nĩguo gũcokia thayũ wa mũingĩ. Mwandĩki witũ Robert wa Maina nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo. Shesheni hakuhe nawe. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Katiba 2010 became our national testimony, our solemn vow to build a free, democratic, inclusive and united Kenya. Katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ katiba njega mũno tondũ nĩ yatũrutire moko-inĩ ma kũhoya na ĩkĩhota kũharũrũkia mbeca kuma igũrũ cigĩikũrũka kũrĩa thĩ. Katiba yarĩ njega mũno no atĩ ũrĩa madivovire corruption. Let's change the constitution. The things that we think are not working right tuitoe. Vitu kama CDF tuiweke vizuri pale ndani. Akiuga nginya anake makoma kĩratho magũrũ twakiuria atĩrĩrĩ nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo ĩraĩko ĩgĩbuatwo kana nĩ katiba ĩngĩ. Right, na miaka 15 kuma bũrũri wa hĩmbĩria gatiba njerũ gũkoretwo na ngucanio ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũra na thirikari ya bũrũri. Ndũgamano nene ĩkoretwo arĩ thirikari ya bũrũri gũcerithĩria igai kũrĩ thirikari cia matũra na oho ningĩ kwaga gũtambũrũkia mahinya mothe kũrĩ kũrĩa matũra-inĩ, na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo agĩtindĩka thirikari nene ĩneane mawĩra marĩa mendekithĩtio nĩ gatiba ũramati-inĩ wa magavana ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratumenyithia. Maumĩrĩra ma ngucanio icio mĩaka 15 kuma gatiba ya mwaka wa 2010 yanjĩrĩria kũhũthĩka nĩ wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ, macira magoti-inĩ na kũhotoma kwa ũtungata kũrĩ mũingĩ, na ũrĩa rĩu wendekithĩtie ngucanio icio cininwo kaimana. Conflict of interest ĩrĩa koretwo gatagatĩ ga thirikari-inĩ na thirikari cia matũra-rĩ iyo nĩ kwenderera yũkĩte irĩ njĩra ya kũnina devolution. Ũhoro wa basarĩ ĩngĩtwarwo thirikari nene iyo rĩu nĩ yatuĩka kĩndũ gĩa gũtua andũ ngombo tondũ rĩu MCA na governor nĩo moĩ andũ na nĩo me close to the people. Itinga rĩa Ngirenda twahothaga mbia tũgatwarĩra DD 40,000 tũkahe itinga mathaa 5. Rĩu mũthĩ twenyagĩrwo bara direct hatarĩ kĩndũ tũgũ. Mũtongoria wa bũrũri ona kũhana ũguo akoretwo agĩkinyĩrĩria wĩrutĩri wake gũtigĩrĩra thirikari cia matũra nĩ ciehanda, ĩndĩ ciugo ciake cikonekana kũhĩtana na ciĩko cia thirikari yake. And I want to tell the counties you have my 100% support. Tunataka counties zikifaulu taifa letu la Kenya itafaulu. We are going to work with you. We are going to make sure that we take the country forward together. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũmwe ũkoretwo akĩenda thirikari cia matũra kũheo wĩyathi cirũgamĩrĩre ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Kujenga manyumba ni jukumu ya serikali ya chini. Matibabu ni jukumu ya serikali ya chini. Ruto amekataa naye. Mendekithia ma kanjũ ya magavana makoretwo marĩ kũrũnga mahoro marĩa magwetetwo nĩ mũingĩ o hamwe na atongoria ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo thirikari cia matũra ciehande wega. Ũngĩrora counties inengeretwo ũhoro wa thukuru cia natharĩ, no gũtirĩ thukuru ya natharĩ ĩhandĩte. Thukuru ya natharĩ ĩrĩ thĩinĩ wa primary school, na primary school nĩ ya thirikari nene. Koguo maũndũ ta mau nĩmo maũndũ marĩa magũthiĩ magĩthathaũragwo na marekererio bio nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere. Rĩu mwĩhoko wa mũingĩ matũra-inĩ nĩ gũkinyĩrwo nĩ ũtungata mwega hatarĩ mawĩra ma thirikari cia matũra gũtonyererwo nĩ thirikari nene. County ĩrũgamĩrĩre maũndũ marĩa county yagĩrĩirwo. Okorwo nĩ thirikari nĩ tiga kũingĩrĩra ũhoro wa marketing. Na nigetha rĩrĩ tũmenyage atĩrĩ ũigĩrĩrĩki wa governor ũrĩ ũrĩkũ. Thoko nĩ devolved, no twende onakorwo nĩ maraka thoko national government wona yarĩkia kũrĩka magacoka makanengera thirikari ya county, na ũndũ ũcio no ũkorwo ũtekũrehe commotions. Ngĩribotera Inooro FM kuma county ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
ruhonge rwa ucirithania nĩ gatagatĩ-inĩ hao kahonge iria ciĩgwatĩire ũhotani mũnene na wĩyathi thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 kũhĩtũkio na mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome. Oigĩte wĩyathi wa rũhonge rũu ũkoretwo arĩ mũthingi ũrĩa ũhete gatiba mahũri mega ma kũhihia. Kũringana na Njoki Ndung'u, mũcirithania wa igoti rĩa Supreme, Akenya arĩa marahanda macira magoti-inĩ namba yao ĩthiĩte na mbere kuongerereka kuma gatiba ya hĩmbĩrio. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rũhonge rũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũtacũkĩtie makinya ma ũthii wa na mbere mĩaka 15 kuma gatiba ya mwaka wa 2010 ĩhetũkio. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte wĩyathi wa rũhonge rũu nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩnene harĩ kwĩhanda gwa gatiba ya bũrũri. If the judiciary were to come under the control of any authority or if its independence is compromised, the safeguard against abuse of power would collapse. That is why the judiciary's independence is not negotiable. It is the very back of our constitutional democracy. Kũringana mũcirithania wa igoti Itogeru Njoki Ndung'u, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhĩmbĩirie rũhonge rwa ũcirithania kũrĩa namba ya macira marĩa marahandwo yongererekete kuma mwaka wa 2010. People say that Kenyans are very litigious. They come to court on every matter. I think that it should be celebrated. There was a time before the Constitution of 2010 when not all Kenyans could come to court. There was the issue, what we call formally in the legal language, of locus standi. But now, any Kenyan can come on any issue. And they are doing so. And therefore, I do believe that the Constitution is working and the judiciary too. Koome gũte rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkoretwo rũkĩhe gatiba njerũ hinya na njĩra ya gũthathaũra na gũtaũra ũrĩa yugĩte. And I wish to clarify that judiciary does not exercise overreach. When we interpret the Constitution, we are merely breathing life and spirit to the Constitution. And should there be overreach, it is quickly checked on appeal of every individual. Na nĩguo kũhe gatiba hinya ikundi cia ũtetera ihoto cia mũingĩ oro hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ morĩte gatiba kũrutithio wĩra o ta ũrĩa yandĩkĩtwo. Hatirĩ hĩndĩ twĩta citizens kana twĩta ene katiba tũngĩhota kũrũĩrĩra katiba angĩkorwo tũtiũĩ katiba ĩyo yugĩte atĩa. Kwoguo maũndũ ma kũthomithia mũingĩ, maũndũ ma kwĩra mũingĩ rights yao na responsibilities ciao nĩ ũndũ wagwo nĩ gũkorwo wĩkĩrĩirwo mũno. That my philosophy is katiba. Why? Because if we follow the Constitution, everybody will get his rights, everybody's rights will be respected, and there will be fair play. If somebody has offended another, you go to court, the court listens and gives judgment. And once that judgment is given, then it is executed. The person who has been injured at least feels vindicated. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa atongoria thirikari-inĩ mathiĩte na mbere kũha mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũnyitĩrĩre wathani wa thirikari-inĩ ya gatano ya President William Ruto. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩtheme kũingĩrio mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Oigĩte thirikari nĩ ĩkinyanĩirie tabarĩra nyingĩ cia ũkũria akĩorota atongoria mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũhĩtithia mũingĩ wa kĩrĩma. Hapa Kirinyaga pia tunaona mabarabara inaendelea. Hapa Kirinyaga kuna housing agenda. So this development agenda is what we want to stress on. We do not want to drag ourselves into political cocoons where people just discuss issues that are not helping the people of Kenya. And His Excellency, the President of the Republic of Kenya, is very keen at having the citizens of this country. Nake mwaria wa thirikari ya Isaac Maigua Mwaũra oigĩte no megũthiĩ na mbere gũthagania ciikaro na mũingĩ gũtarĩria tabarĩra iria thirikari ikinyanĩirie ĩrĩa mararagia marĩ gĩcigo-inĩ gĩa gĩcigo kũrĩa Kirinyaga. Tutaweza kufikisha kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Ama namna gani? Yale yote ambayo tumesema, tumesikia hapa kwa ground, tutafikishia wizara tofauti tofauti
Ndiposa wa Kenya wa hapa Kirinyaga, wakaaji wa hapa Njikeile, wakaaji wa hapa Gishogo wapate empowerment, waletewe hizo pikipiki. Wakati wakazi wa village elders wetu hapa wapatiwe pesa ya kusaidia kufanya mambo ya nyumba 10, hayo mambo ya security, hayo mambo ya kuhakikisha kwamba watu wetu, vijana wetu wamepata ajira na ili Kenya iweze kusonga mbele. Tuthie kuria ukabine na arutani kaunti ya Kajiado ni maradorete thirikari ya bururi kigina kiria githukagirwo aruti wira aria makoragwo icigo iria ciri na morito na kaunti ya Kajiado ni imwe arutani makoragwo magitungana na mathina kiondorita, umwe wamo ari guthie mathukuru maria makoragwo kuraya na kuria maikaraga. Oho ningi na kuona ni hindi wandikani wa arutani uratwarithio na mbere ritana rikitie kuri thirikari gutigirira kuri na waragania mihang'o-ini ya kuandika arutani acio. Hii county ina changamoto mingi sana. Kuna mahali ambapo hata uwezo ukafika na magari kama hayo, lazima utumie ndege mpaka ufike ili ufikie walimu. Anatembea, anasafiri more than 70 kilometers, in fact 76 kilometers afike kwake. So tunashukuru kwa ile kitu tuliweka kidole inaitwa CBA. Na saa hii walimu tunawahakikishia hiyo wasibabaike. Ni kwamba saa hii kuna uajiri wa walimu, na kama chama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki. Wakati huu tumeambia Teacher Service Commission, we have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. Kwa kaunti zingine kuanzia mwaka 2007 na hajaajiriwa mpaka walio wao wapewe nafasi. The hard to staff areas that were earlier on reviewed by TSC should also be reinstated back and affirmative action implemented fully in Kajiado. Inoro Roshini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tutirehereja bururi kuria mutongoria wa mbuto ndagani ya Houthis bururi-ini wa Yemen Ahmed Ghalib Nasil Ali Rahawi nioragitwo ni mbiraru cia Israeli IDF mwaria wa mbuto iyo na iria nyitagwo mbaru ni Iran oigite maabitha ngianani ya mbuto iyo onao ni maroragirwo hindi ya tharika iyo iria yatabanirio muthenya wa kana kiumia-ini giki. Mbiraru cia IDF ciatharikire mucii munene wa Sanaa ikihuthira ndege cia mbara na nduthuki cia riera-ini utuku wa gukia muthenya wa kana. Mbuto iyo ikoretwo igiathana rugongo rwa bururi wa Yemen kuma mwaka-ini wa 2014 thutha wa kwagura thirikari ya bururi ucio na kwambika mbara. Riboti kuma kuria bururi-ini wa Yemen ni yatuhingira mohoro maitu ma Inoro Roshini thaa 3 na njira ithiranite ni ngunduka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Roshini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita murata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ.
Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakuingira ũkarigwo no gũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota no ndũkamake nĩwona thimũ yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro irũgo rĩa gatano na rĩa mũthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Inooro's finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Inooro's finest, DJ Mac George Msafiri.
DJ Mark George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Atoa inyereyo Kainyereyo ni mavena Nada tulete na ratakwa Na matira na ukideivya Notisoyo wakwa mwega Akinyime akijira Kitekea kubumadula Na todina kene kudeivya Siaku dako ya ndukaego gatunena moko-ini mare moegereire kuninana banaria na magatua matiraigua magekora nimenyarirekire muno no magukaira wekayuka maigua itherũ nĩ harĩ ndũĩ tũtoĩ tũtitora hamwe tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndukaego gatunena moko-ini marĩa moegereire kuninana. Inoro's finest DJ Mark George Msaperi. Hey, nani mwingine wewe? Oh yes, hakuna mwingine wewe. Oh yes, ni thegio DJ Mark George Msaperi in the mix. Tuthiete ogwo tukiinakagiriria tuirongo ria gatano kwerwo atia mwathani arogocwo. Njitagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangiri ogwo igire gukwira ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithĩtie na akamenyerera na ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Thengio nĩ gũthura Inoro FM, thengio nĩ gũtua Inoro FM session yaku. Thank you so much, may God bless you and do you good. Na gwĩke maũndũ mega na motugi na magegania. Ona nĩ George nĩ ndamuona, thengio mũno makĩria. Ona Bigwa Msafiri, Charles Gitonga Nyange wa Iko area, PCA Iko area Tionda, asante sana. Ona andũ a kũrĩa Mombasa, Mwangi wa Ndonga, thengio mũno makĩria. Ũrathimwo nĩ mwathani. Ken wa mitho wa kũrĩa Jiko Mũthuru wa Banana, asante sana. Ani Karanja ũgeithanie kũrĩa gũgwĩtwo Rũngai, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Asante, asante. Tuthiĩte wega tũkĩrĩkagĩrĩria gĩthomo, tũkĩambararagia watheru, tũkĩmũgocaga na tũkĩmwĩhokaga na tũgĩthaithanagĩra nginya arutwo na university magĩcokereria thukuru rũcio na arĩa angĩ makĩingĩra rũcio. Ngai akĩmonekanĩre na mahotanĩre na marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo na arĩa mekuo arĩ ithuĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ maũndũ makĩagĩre kwagĩra mũno makĩria. Na wanakora hingo ciothe tũkiuga na manatitherũ atĩ na manatitherũ atĩ tũkoiga God is good all the times, and all the times God is good. Na gĩthweri Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Na ĩko tũkoiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Rĩu wathi kwĩ mbaũ njĩthĩ arĩa Kudũnjo na Kudigro makoiga sa God ni mjamo siku zombo, na siku zombo sa God ni mjamo mazi. Maũndũ magoka magĩrĩte kwagĩrĩra mũno makĩria. Kũrigithĩria rũrũ handiko tũkĩrĩkĩrĩria mweri wena na tũkĩingĩra mweri wa kenda rĩ, ũmenye ũrũgamĩire ha tawo Kamau GN, Kamau Karongo
Oh yes. Ha. Oh yes, twende. Inyuothe mwĩ haha nĩ mũĩ ũhoro wa kanyũmba kaihiga ũrĩa wambagĩrĩria ũthiaga Kware ũkagĩra handiko ũgacoka ũkamĩrekania hau nja mũtaro-inĩ handiko ũgate handiko ũgaikia mũtaro ũgacoka ũkagĩra thuri mena hinya imakamianũra na kĩbũi ũgacoka ũkoya tũmahiga tũngĩ twĩtagwo ndarugu tũu tũtirekanagio hau nja twĩigagwo na mĩbango twĩtagwo ndarugu twĩtagwo ugani nĩ kũrĩ andũ angĩ haha matuire atumia ao makĩmatua handiko ugani handiko acio nĩ arĩa mamagĩrire kwao gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ marĩ atumia thaka ũguo makĩmarekania hau nja no kwanũrwo oi ugani handiko gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa kairĩtu kau kagĩrĩtwo kwao na neti nĩ kwanũrwo nĩ kũrĩ athuri acio no kũrĩa nyama choma makainũkia mahu oi metagwo handiko nĩ kũrĩ atumia angĩ matuire athuri ao makĩmatua handiko atumia acio nĩ aici acio nĩ arĩa mokaga makaiya mbeca cia mũthuri ũtukũ na nĩ mũhonoku makaiga arĩ mũrĩu oi nĩ handiko acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo cia 3,000 gĩtenge ugani gĩtenge gĩa 3 mũcibi wa 3 na wigi ya 3 kĩratũ ya 3 kĩbeti ya 3 makeup ya 3 na chain ya 3 magacoka makagĩrĩra kamũzai oi kagoti kaende ya emergency na thogithi cia ciringi 30 metagwo handiko atĩ nĩ mbathide thogithi cia 30 oi nĩ handiko metagwo atumia acio nĩ ahonoku mũno mathiaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday makarehera mũthuri wa kanitha kana mũtungatĩri tũmaĩ twa ndimũ mũthuri agatigwo mũciĩ na ng'ombe metagwo handiko acio nĩ arĩa mahagaga atungatĩri na matingĩrĩ mahagia tuthuri ao metagwo handiko atĩ magĩraga tũindo special makarehera atungatĩri no kamũzai gatirĩ kona kĩndũ getagwo handiko ona thuri agĩcagi mamũroraga makona ahana handiko tua mũtumia waku tua mũthuri waku ta mahiga maya metagwo ndarugo macio mekĩragwo na ki matirekanagio hau nja matithikanagio norimũ matirekanagio norimũ metagwo ndarugo athuri acio nĩ arĩa matũraga atumia acio ao out gagũrĩra pizza onakorwo matiahota kuga to nĩ akũrũ maramĩta pitha metagwo ndarugo magathondekithĩrio tũkuo makatwarwo out
nginya haria KICC makona Nyairobi metagwo Ndarugo magetera atumia acio angĩ metagwo na watumia acio nĩ arĩa matavaga tuthuria na gĩtĩo ti gũikanĩrio indo wĩyoere hau indo wĩyoere hau ndiro wĩhiũhĩrie hau oi acio nĩ atumia arĩa ega mahana arĩa ona gũkũ Uganda mokaga menyihĩtie kamuzai gagasavo nikio kamuzai kainũkaga tene na nyama ĩrĩa njega no ti kũinũkia mara no korwo nĩcio mbeca iria mũthuri ũcio nacio mũheage gĩtĩo tondũ ũcio nĩ arenda gwĩtua Ndarugo tigani handiko tigani matharau tigani gwĩtua ririkana harĩa muoyanire ona ũtuĩka thaa ici mũtirĩ na magego handiko tigani gwĩtua tigani gwĩtua handiko tigani gwĩtua handiko Shesheni hakuhĩ nawe Ndarugo twende Natuo twana twao twera muzae twina trip muzae akaruta akaneana mbeca muzae tigakoria atio ithuĩ tũtiathiĩte kũndũ ta kũndũ nĩkĩ mũrathiĩ kuona nyamũ na kwĩna nyamũ haha haitũ nja tigani handiko twana tũu tũtuĩkaga handiko thutha-inĩ tũtikwaragĩria nengera na twana mbeca tugathiĩ tukaria chipo na tugathiĩ out twĩtagwo Ndarugo ĩyo nĩyo ki twĩtagwo Ndarugo twĩtagwo aya handiko tigaga handiko nĩndarĩkia Matigage uhandiko. Thank you. Kamau GN, a great composer with comical relief. I mean, ndio igatire mutugire wake we kirathi kia iguru na nginya ukaigua ni manatitherwo nae ni wegekwo no anyita message na maundu makagira kubagira muno. Tutiga gutuika andu mathekete guko tutiga gutuika ki tutiga gutuika Ndarugo kana ni handiko tutiga gutuika handiko tutuike Ndarugo ona kuria kuria live kwa YouTube ashirika mekuo akina Jiro Ramwa ithanjĩ arĩ Maraba ona kuria Menya Rwana Ikuru Sairo Koresho agitengera Danu wa Wadu Raina Mwangi arĩ Lebanon na Mamunada Dua Marikarati na Ihwage Bizia Mageithĩke Caroline Kivuja wishing Kivuja Wanjeri family na Blessed Sunday thegio muno makiria na bali othe amaitu ogwetwana wake Vuja wa Ithuki ya Peter Boy ya Mama Masharia nyina wa Njuguna na family yanyu othe mbarikiwe sana na Ngai amwĩke maundu mega na Rachel Jega nĩ ndamuona Rachel Jega waigua werwo tiga gũtuĩka handiko wĩ diaspora ona mĩrĩ wa ithĩra wa Mwangi mũtiga gũtuĩka ona Wangeci wa Kabiũ mena njoa nĩ cikĩgwa na rĩci wa ihenya ona Reverend Rija Ngugi ũgeithanĩrie kũrĩa Mũrũngarũ sana no wako nĩ rũbaru andũ matiga gũtuĩka handiko na manatitherũ nginya mũthĩ wa Gacamani nake agũrirwo kagoti ka hĩndĩ ya emergency Ngai tũtiga gũtuĩka Ndarugo tũtiga gũtuĩka handiko tũtuĩke mahiga ma andũ mena ki maũndũ maroneka mena njĩra na mena mwerekeo na nĩ kwega mũno makĩria na ngũririkania kũrĩa kwa Wingũ wĩna mweke wa ũkuona njĩra igĩrĩrĩku matereba thomithie mena mĩtugo mĩega na to ũguo ningĩ wahũthĩra Wingũ nĩ ũraheo cashback kũgĩa na app ĩno ya Wingũ thimũ-inĩ yaku ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download Wingũ kana ũgatũma SMS ya kiugo Wingũ kũrĩ 20425 na ũgakorwo ũgĩkuona ovaciĩ-inĩ kĩa ithuothe tũroiga Wingũ let's go reke ngũririkania kũrĩa gwa View Travel maũndũ nĩ mega mũno makĩria intamaga tondũ rĩu wenda gũcera handũ hothe rĩ na kũbangĩrwo maũndũ maku wega rĩ rĩu View Travel maũndũ macio mothe nĩ maramarora wega mũno makĩria
umagare Kenya, nja wa bũrũri, Mombatha, nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka na kũrĩa kũngĩ guothe, ũkũhũra thimũ kana ũmandĩkĩre WhatsApp kugerera 0703 254 254. View Travel, your trusted travel partner. Hatiri ũrĩa ũngĩ tũrikithia rũmwe rwa rwage gatoreki na manatitherũ nĩgetha ũguo tũkĩrĩkĩrĩria ũguo tũingĩre kĩhonoko mita-inĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mweri wa kanana kĩo tũkuga thengio Ngai nĩ nyonete agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ rũnĩ rwa mwarimũ Moses Mũngai nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arĩa makwĩhokete gĩtaũ atarumbu thengio arĩa othe me ng'endo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nja ya bũrũri silent listener ona arĩa mwĩ diaspora. God bless you na mwĩke maũndũ mega. Yari mũrwaru ũgĩũka kũhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Baba thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra nacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra agitagĩre no mamenyagĩrĩre thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Na ũhoti wa gũgũthukĩra thengio Ngai ũrotũgĩra ongo-inĩ rwĩmbo rwa ũgoci thengio Ngai ũrotũgĩra ngumo na ũgoci irogũcokerera thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru
bara araya one makwĩhokete nĩngora magegania tha cia ũmenyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngora magegania tha cia ũmenyo Thengiũ Ngai ũrotũgĩra rwĩmbo rwega mũno rwa mwarimũ Moses Mũngai gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩwo tũgĩnotana tuthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie ndĩrona Nancy Nyambura ndĩrona Ian Journalist ona ndĩrona Jesse Henya wa kũrĩa Turi Moro arajĩra wish you all the best on Sunday 79 asanti sana eni gogona ordination kũrĩa PCA Karen mwanake Fudu wa Maera thengio mũno Antony Mũriũki wa Gathigia wa Karatina thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ ona Kamuthumba wa kuma Ngorute twaroiga maũndũ nĩ mathiĩte wega tũgathe Mwathani na tũmwambararie na tũmwĩre nĩ agĩrĩire na njarĩrie we wandĩkĩtwo nĩ thirikari we ũraigua nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya ya emergency ya nayo nĩ atĩ rĩu maimobi nĩ makũrũmbũĩtie wega mũno makĩria nĩ tondũ maraheana ngombo nginyagia ciringi 20,000 irarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrũmĩrĩire waikorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke tondũ ihinda rĩrĩa mweri ũgathira fata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari maimobi inakuso tũrahihinya star 531 star 531 hash wĩyandĩkithie wĩtio rĩtwa rĩaku pero namba yaku kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri wĩyandĩkithie ihinda rĩothe ũtukũ mũthenya wikendi thigũkũ mbeca ikaingĩra o thimũ-inĩ yaku na ũndũ wa bata nĩ atĩrĩrĩ maimobi mbia ciao irarengwo kuma mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ star 531 hash maimobi quick cash bila drama uko sorted oh yes na maũndũ makagĩra kwagĩra o wega tũgĩthiĩ ũguo rĩu nĩ ta gĩthomo tũrainĩkĩrĩria wega rĩu na nĩhonokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie na maũndũ nĩ maingĩ makoragwo mũhuro wario ta kwĩndĩ kũrarĩ na mbura nene heho nene rĩu ona nĩ gũtanũkire nĩ kwarire na kwĩ hĩndĩ njega na kwĩ mahinda maritũ ũndũ na ũndũ wothe kana ihinda kana ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo mũhuro wa riũa gĩthoma kũherethu ithatũ mũhari wa 1 nginya mũhari wa 8 nĩ ũgũkora maũndũ macio no marĩa makoraga andũ ihinda rĩa kĩhonoko mita ona nĩkĩo mũtigaire John Ndicũ oigire gũtirĩ ĩrĩ araga andũ aitũ kũnana rĩtio tuo nĩ tondũ maũndũ-inĩ macio mothe na ikĩro-inĩ icio ciothe tũgomanaga na maũndũ macio na no mũhaka na gĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ atĩ twĩthĩno to nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ na agĩcokera akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ĩrĩ araga andũ aitũ mũtigaire John Ndicũ kũnana rĩtio tuo tondũ twĩthĩno ya Ngai no nginya tũrĩote atĩ nginya handũ igaga atĩ iria-inĩ gũkoira mbura na kwĩna maĩ maingĩ akoiga atĩ na rĩu kũrĩa kũngĩ no njicio rĩu nĩ manati itherũ nĩ kwĩyũmia na kwĩhinya ndũgakue ngoro twĩthĩno tondũ nĩguo kũrĩ ũrayuaga iria-inĩ gũtirĩ araga andũ aitũ kũnana rĩtio tũĩ twĩthĩno nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ gũtirĩ araga andũ aitũ kũnana rĩtio tũĩ twĩthĩno nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ
Litani boy, uyu ni undu makitia ado twarwa mwana wake mbere jaratwa kawa Biroya kwe mudenyo gatia Woyarata Atejorange iya kanano jisiyo Kulego turaji Kula iria deine Kula mae maingere Nyumwe tulele o nyumu Igu tulele nyumu Gedikereria mishinenge Woigwe aroe Na mwana gegwetia mugondo Na ke antuonire Nekava kuhurwo mwire Woiaratae Ando aroya he Otondu kijega Gedikereria mishinenge Woigwe aroe Na mwana gegwetia mugondo Na ke antuonire Nekava kuhurwo mwire Woiaratae Ando aroya he Otondu kijega Ene magotire yuraga na dekie tagwo mutigaire John Disho ameta boine ya Inoro FM kanithane wa Kimuri areshi wa ihenya ni ndakuona mwatha Bobu wa makomba kine ndakuona Tijaja Kings mwagi wako wa Beni Muthoni ya Munoni Julia wa Neto waigane 7 days to go. God bless you. Anariria ni Basha thegio muno na jambo wa makutano thegio muno asante sana na Beni wa Mataro gaithani ya ICCNS kuria agogwitwo kiarutana ni Dona Bire Boy akejera hene pore kuri Susan Jerry Montet ni odwa kugia vava Peter Jogu wa Beru kathi ku NSJ muguda-ini wake kuria kiviko pore sana kuri family iyo tutwaranite wega tugithie na mbere ona toguo niki ena mwagi wa Mosop wa Jira arorete IPCA Karachi dikona Mose IPCA Karachi dikon Moria wa Thigi ona dikon Waithaka wa Gatama na dikon Kariuki wa Mirithu. Asante sana na Wajira, asante, tuko pamoja kure PCA Karen, karibu sana tugithie na mbere wega ona ria wa Kiruri thegio muno makiria na nimutigetwo ni your brother Francis Gitonga Kiruri na nimukambiriria mucemanio rucio haria Ngara Victory na handu hetagwo Hacienda na Francis Gitonga wa Kiruri akihuruke uhoro ona aria giothe maragerera moritu Ngai amomiriria mukinyerie wega wake na amuhotanire amunyamarurire na amukinyagirie wega wake riu na hingo ciothe tene na tene, amen. Hena mundu gwitwo Kinyambi arajira engineer Kimani 237 gitugati Jega mucoru wa Gathu ndeno wake Nchikina Njeri wa Gatuanya gatura guthikiria twike Kinyambi's residence. Asante sana, God bless you and do you good na mwike maundu mega na motugi ona mama gegania riu hatiri undu ungi na hatiri nganja Milka Shelton ni ndakuona riu hatiri undu ungi na hatiri nganja ni githomo turarikia riu na twakirikia riu sade tikuria Karen yugoka tukungwire igogona ria kwamurwo gwakwa thiini wa kanitha wa PCA Karen uriganitie na The Hub na ni kwambiriria thaa 3 na Ngai kurathime na gwike maundu mega na tuthina na kuhero na muthenya ucio na kwihoka Mwathani utungata-ine uyu mweru reke guhoere. Ngai mwega na Ngai mutugine tugugutia ni tugutugiria tukugoca tugukumie ona tugucokerie ngatho ni gutwenda gutwarana na ithue guikarania na ithue ona gututeithia mweri wena na tugire uhoro we watha nyingi na we wa magegania Ngai nikio tugukumia thegio ni mahinda macio ikara na ithue kanitha-ini wa Kimuri Mwathani urogocwo thegio ni gutwariria guturuta guturirikania gutukania ona thegio ni maundu maria mothe twikeire na maria tukuhoeta Mwathani Ngai ona nitugweteire ni ukuhingia ri nitukwenda Mwathani utwane na ithue maundu-ini maitu mothe na twerekererie na kuriwe mĩciĩ-inĩ mawĩra-inĩ bũrũri-inĩ ona arutwo rĩu macokete thukuru na matacokete mahote gucoka ona university na colleges magicokereria mathomo monekane na arutani na aciari na areri
mwathani tukiingira mweri wa kenda gya kuria gya kunywa gya kwihumba na uikaro uteithie tugomanie kuriha mbiru kuriha mathire na kurihwo mathire ni aramena mwathani Ngai urikane bururi witu no tongoria waguo urikane miturire ya andu aku ame ku bururi ni amenja wa bururi utwane na ithuo turithagie mwathani Ngai utukinyagirie wega waku Ngai nitugwetereire ati tukiumagana tukihunduka tuhetha cia rugendo mwathani tukwihokete mwathani Ngai ririkana andu aku othe tukire na njira ya mwanya na magegania honokera matahonokete na manokete maturie kionoko ririkana kanitha waku na ndungata ciaku mwathani Ngai ona ningi to uguo Ngai nitukwihokera muno maundu maitu maria mangigweteka na maria matangigweteka bururi witu uririkane na maundu mothe mawigie tutongorie tumenyagirire twanaga na ithue thiaga na ithue ikananagia na ithue turanagia na ithue mwathani mwega na mutugi etekera guthaithika etekera gutuigua etekera guturirikana etekera gucokia mahoya maitu na maria mothe hoetwo ni ndungata ciaku mwathani etekera guikaranagia na ithue na guthiania na ithue na turakuhoera mweri wa kenda twakuhoera mweri wa kenda wohota na thengio na mweri wa ĩnana tukiurikia maundu maitu magire tucenjerie miturire tumiririe twikire hinya tutoranirie tuhotanire tunyamarure no tuhature mwathani Ngai na maundu-ini mari mothe twetiganiria moko-ini maku kirathima andu aku rathima Inoro na ratha makuruhaine nario ona nie ndungata aku na nyumba yaku ntukubataire hamwe na macio na silent listeners ona me diaspora mwathani mabataro maitu mothe ti maitha na kurwe twamaneana na kuriwe riu tuigua tuhingerie utuonekanire utuhotanire uturathimage no tuiguagire tha wega waku ro tukinyagira thayo waku hinya waku no hoti waku mwathani ona ningi uturathime omwe witu riu na hingo ciothe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru emeni na riu inyue mwendetwo ni Ngai gwenda kumuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi Ngai aromuririkana aromurumbuia aromuonekanira aromuhotanira na riu turaigira horo mweri wa ĩnana Ngai ucio mwega na mutugi aikaranie na inyue na riu turaigira mweri wa kenda Ngai ucio arotwana na inyue muhe mweri wa kenda mwega na wa kirathimo na wa mwanya na wina maundu mega muheage ũgima mwega wa mwĩrĩ uingi wa matuku arũmbũyanagia na mabataro manyu mumwĩhokage na mumwĩtĩkagie na mumwende na riu naguo thayo wa Ngai rũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha menye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikaranie na inyue na gĩtwanage na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Vuona wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 tuonane mweri wa kenda Ngai agwĩke maũndũ mega no ririkane Sunday ya mweri mũgwanja wa kenda barabara ciothe irorete kũrĩa PCA Karen Church kwambĩrĩria thaa 3 igongona rĩa ordination yakwa niĩ mũturu wa mũirũ nawe ũngĩũka na matatũ kana ngari cia mũingĩ ũkũigĩrwo harĩa borithi-inĩ ya Karen ya ngari rĩrĩ harĩa 111 ũrathimwo nĩ mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na ndakũhoera tondũ Ngai nĩwe indo ciothe nĩwe ciũmbĩte na nĩwe cithondekaga na nĩwe ciakaga o ta Hibirania 3:4 arogũkuonekanĩra na arotũkinyanĩria amen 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 na riu hatiri undu ungi nituganire horo ng'ang'a wa Njoroge ni egũka thaa 4 ikĩhanda twamere mohoro ma Inoro ma thaa 4 na njĩra nguhĩ getwo Vuona wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũgĩe na mweri mwega mũno mũrathime wa kenda ũkĩambĩrĩria Wakare maine hoyore te de